even mwiri physical na appearance yake courage ndari nayo no niragithia thomete kuma gwi tata ici agaithia gite courage na ya gukihota go face maundu ate gwitigira so far so good na tokorwo hihi kumuhonokia kuu ri ni before muhonoketie ni weciririe hihi gukorwo ukiariria mundu uria wari involved, maybe the husband, no weciririe horo ucio maybe ndiamwaririe tondu ndanamwariria twanaria so na kwi ndimwe ikinyaga handu mundu ringi akaigua nake ri urabatara tu kwamba kuhonokia mundu mau mangi mwaragiririe so ni ndanamwariria na I think ndio andu matamenyaga uhoro wa mucie muthuri na mutumia no mangi waka no ithui mumona tungitire tukiaria gukunjona tutinde tukigamba o mangitua matua makwaka kana matua makumomora ithu tutingeigira handu hariku handu hau bata wako wari mutumia ahonoke na akorwe muoyo na agie na mundu angita murata kana agie na at least ati umuthi uyu no ahote kwariria mundu ta Joy rucio no akona thina arege gukinyira Joy akinyire Wambui akona thina age gukinyira mundu ucio ungi yani ndagaikara ethi yake ewika agakoragwo ati riu nie ndiika ndatua matua bare gutua ndio ika thaici ni ndona at least ni ahota ku interact na andu ni arahurira na aratoka igwa ni mararia aria ringi tene tangira hotire gwika uguo so niguga so far so good na hihi tokorwo in the near future ni urakiona hihi ta hihi ukahota gukorwo gicokereria muci ucio kumacokaniriria ni ona ndingenda kuga ati hau matigane kana maturanie yes. mau ni matua mao na hindi mwe Joy mundu amenya akire nakio nginya ambia kiruza yes. waruzi gihera moko-ini maku ndi ndateteka nyamu ga guthambia indo ngagitanirio mai ni muithitu wa wira utuku ngikonde kindu ndenda guthambia hindi ria ndathindikire muno ngietha kanyamu kau niguo ndamenyire ati ni ikara wega kana ndagithiruka muno ni wararia kahora bas ndona andu makinjira ka sauti kidogo haya hindi ria wate kindu niguo menya value yakio utuku cio ndathinikire muno ngietha kanyamu kau ga guthambia indo ngibindo je thogithie mwana thukuru tucoke tugure iki muthenya uyu ungi atiriri wathambirie indo na thogithi cia mwana ngigithambia na kibamba cia maguru igutinia godoro ni ujuru tondu yahota gukonera ari guthire na njira mwanya iniwe ona ukirota ugaita ruta so ihinda riri me separation ini ri no ukona niguo megwaka muci uria matangira gutire gwaka yes hindi matara separated because even if Triza ne gucoka full blood na riu ni mariranaga wethie wira na guku na nithi na guku tucemani hwaini twetherecia na in fact no makiaramia makumbi mao to ria rimwe riraigagwo ri ona ritire rutagwo muno onake arire hamwe na onake akarehe mwena uyu so ningi ma wish all the best uria mekwenda gutua matua from here tutire ho no matue matua maria mangenda as long as ome comfortable nao namo good hey okay kutwe ku Facebook kuna mwana wa Inoro FM mwana wa YouTube twe Facebook atwe live ona kwa mundu gwitwo atata senior serero no ni akiuga pole sana ni tondu wa maundu 1 2 3 of course na kiuria kire ngida gukwira kamire tuthiete break kiuria gikuhi muno makiria rwimbo ruru rarutire rweru ruretwo ti maithori urarutire neki rwimbo ruru nine nyinite nyimbo cia mathina muno Joy kai urite thina muno ti mathina mau nginya mangi miaka ya bururu bacio ni muturenda ngina nyimbo nyingi muno 2024 ciothe no maithori riu ndira ngai na to ni ndarira kuiga na 2025 ndakareke nyinage nyimbo ati anga nkurarire anga mwaka ucio ndinathinikana riu njokie na ngatho na rwimbo ru andu mareci ndia record ihinda ri turana Triza nda record I think wari mweri 3 January na ngibanga nginya guthi ku shoot video no ngigua no ya kuri no twaragerio kandu wamenya ugo Joy taririo horo wa jomo akori no twaragerio na migambo na ngikigwa mugambo wa Jedi kambe ku shoot ngeterera hanini ndigwa na ni rwimbo rugikite wega na ngacokeria ngai ngatho muno niruo good wona twacokereria ri turoko twe cia nguna mbururo turenda cia kuriu mwathani cia nguna mbururo tumenye kana kiremba kiamba kuigwo thi uguthiona kio
atiriri wendo ni wendo na maundu maya makoraga andu athingu na aganu matukoraga undu umwe to twi thini wa metha waganu wagukoragwo na gitambaya ona ti waganu tamenya no ngoro tu no ngoro mwe ngoro niyo ithamaga ngoro niyo itumaga twikore mathina-ini mangi korwo no tuhote kumicontrol tungigakinya gwa baba ithuothe tukiinaga hosana tugucokere nigetha tumenye atiriri nigetha uhonokie mundu uyu ni mathina wanagerera we mwenyewe na ndungienda mundu agerere na mathina macio ri ni mo tugukorwo tukiariria tondu to wega ona ningi ukiariria mundu tari haha so when we are coming back tugukana uhoro cigithe tigwo thengi muno muthikiriria mwende wa Inooro FM ni thaa kenda tubithikiriria mohoro na njira nguhi na ng'ang'a wa Njoroge. Inooro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte President William Ruto no aramũcaririe nĩguo marutithanie wĩra hamwe. Oigĩte mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z nĩ ũmwe wa moritũ marĩa maragomeire wathani wa thirikari-inĩ ya gatano na gũcũngĩrĩria Ruto kũmũcaria. Erĩte arũmĩrĩri ake matikagĩe na wagagu, akiuga we ndarĩ thirikari-inĩ na magũrũ merĩ ĩndĩ na ũteithio wa ataaramu aheanĩte. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zalime mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda. Tukasema fungulieni sava. Tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Sasa mambo ya ukabila imezidi. Tunasema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta. Baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza. Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena. Piga na hao watu, wakatuma polisi kwenda kupiga watoto na kuua. Watoto wengi waliuawa. Hayote yakawa pale. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ndũraruta wĩra, akĩenda President William Ruto gũthugunda mũtaratara wa ũrĩa mũbango ũcio ũkũgacĩrithio. Oho ningĩ no atetetie ona igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa raithi, akĩenda rĩnyihio kana rĩthengio. Odinga arĩtie ndũkũ nini thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na President Ruto. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya nyumba hizi. Mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie Tale uambie fanya hii na hii na hii. Na weka watu yako hapa na hapa wafanye. Kifika pale Onjoria arĩa mahũthagĩra mĩgogoteni gũkuĩra andũ mĩrigo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ macakaĩte kwagagio nĩ maobitha kanjũ na njĩra ya gũkua mĩgogoteni yao. Moigĩte kũrĩ na njama ya gũcoka kwendia mĩgogoteni ĩyo thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ mũgarũ na watho maya maroka. Oro rĩrĩ na onjoria a mĩarĩro mathiĩte na mbere gũtetia ikinya rĩa gũthamĩrio cocoro-inĩ cia mũciĩ mũnene kũrutĩra wĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna aratarĩria. Mũbango wa gũtheria na kũnyihia mũhatĩkano mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria amwe a onjoria kwagagio. Ica ikuhĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa gũkua indo na mĩgogoteni gatagatĩ-inĩ ka Nairobi magĩcakaya nĩ mĩgogoteni yao kũhatwo nĩ maabitha a kanjũ. Godfrey Kinyanjui nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene mĩgogoteni gũkũ Nairobi. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ turori citũ nĩ cikoretwo ikĩnyitwo tondũ ũrĩa twameraga wĩgiĩ
atä turore citå nä irora rä rä a marathambia mararenga ikaga. Onjoria aya makiuga thutha wa kũrũmĩrĩra kũrĩa mĩgogoteni yao ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩrĩo makũranire yerekagĩrio kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa wendia wa cuma ngũrũ mwena wa Raiti Kariobangi. Peter Njoroge nĩ ũmwe wa ene mĩgogoteni. Ũyũ ũguo chairman akorereire turore yake ĩgĩtinangio na grinder. Turore njerũ kabisa na nĩ ya kĩama registered na nĩ marũni tũrogotete kwĩ thirikari na nĩgetha tũgũre turore icio ũguo. Twahotire gũthiĩ gũkora turore citũ cikĩrengangwo kũrĩa gwa Skirembo kũrĩa Kariobangi Light Industry, na nĩ twabuatĩrĩire rĩrĩa twakorire ikĩrengwo nĩ twahotire kũmenyithia thirikari na ambapo mwene thikirebu nĩwe wetanire borithi tondũ aigire kwĩ andũ moka kũmũgia wĩra-inĩ wake. Mbeũ njĩthĩ aya makĩorota thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ kũmagagia, makiuga wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩrira mbeũ njĩthĩ aingĩ kumana na kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ciĩko itagĩrĩire. Ndiarĩ mũndũ mwega, no rĩrĩa ndonire mũndũ wa kũhe gaturore ngĩanjia kũgarũrũka ngĩtiga ici ndawa cia kũrebia. Maya maroka rĩrĩ ona onjoria a mĩarĩro makoretwo magĩthiĩ na mbere gũtetia mwerekera wa kũmahamũrithia kuma gatagatĩ-inĩ ka Nairobi nginyagia icocoro-inĩ, makiuga ene manyũmba cocoro-inĩ iria makoretwo mathĩtwo kuonjorithĩria makoretwo makimaimithia thayũ. Ile agizo alitupatia kama wachuuzi ya kuingia Backstreet sisi tushatii, lakini kuna changamoto yenye tunapata huku kwa Backstreet. Wenye maduka pia wanaegeza magari zao pale. Tunaomba gavana kuje atuondolee hao magari ili sisi tuweze kuendelea na biashara zetu, maana tumetii agizo ya kutoka kwa barabara kama alivyotoa amri. Rĩu onjoria aya makĩenda kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ ndũgamano ĩno gũkorwo gĩkĩkinyanĩrio. Hĩndĩ ya Mike Sonko as the governor of Nairobi nĩwe watũheire handũ hau na harapakagwo mĩgogoteni zaidi ya 400. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thaa kenda iraĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kũihũria. Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira. Etagwo Tatane Sikanesi wa Willy na muthenya wa muthukiri nake thiini wa mitambo ya Inooro FM rwimbo rwetagwo riu ti maithori
Agoni watu rore kuri mwa Facebook live na Inoro FM tafadhali kimbia huko okorwe na kiurio giothe kigie esi wawiri kana tata esi twandikire ndomereri nguhe kuri mwa Facebook. I mean comment niulize maswali yani na uga by the way urio kiurio giothe kana ate tata esi uga kiurio giothe ndurara karona gwathi atia niki urarora tata esi uguo tondu gutiuri kiuri gitari anja ciuria cio thikoragwo na anja ku depend na muririe ni we sawa kiurio giothe kwenda kuma kume no orie kio one uri gucokia baba gwicunga gicungirio gikire gukwaya iguru getha tuone kana ni gikinyane ruikiro kigere mita-ini kigere kuria mita-ini kuna mwena wa Inoro FM page ni ya Inoro FM kuri kwa tukora tukioya kindu gitagwo tukora tukioya comment ciao na nie nguria ciuria kuringana no ria Sara Mugai muroria ciuria kuri mwena wa Inoro FM Isaac Gati mwena ndakona mwena wa Inoro FM Joseph Kerito ndakona mwena wa Inoro FM mundu etagwo Kirimo wa Thogondo ini ndakona we mwena wa Inoro FM kuria Facebook live tata esi ana kiuria kiurio haha tabe tuhe kamwira ngurite tabe tuhe horo wigie we kura we na we uturite ne gikate bururo wari ku bururi wa mururo tuhecia ndagika ta 5 hikite kana itahikite ambia na haria ni wahikite ni ndidahika Joy ngiri na ciana 3 twana 3 twana nyendete muno tagwa Simon Lecho na Chebet na Chebet tikuyugithia ndahikitio ni Mukarijini ndendete muno ona Simon acio angi no Chebet acio ni amuranga ndahikitio ni muthuri wakwa na ari mukurino na nituheanite gitio muno by the way tagwa Mwaura rinto Willy esi wa Willy ni ucio ni ithe wa ciana icio ciakwa wa muranga ucio niwe wa mbere na tugitigana na njira njega muno okay ndio matiganaga na njira njega tondu nginya muikaranie mware mano ucoka riu githii na kuria Marquet ngiciria ngorure ngithii na guku Eldoret na ngiona jana njega ni ona kirugomo kiari sawa na tutiahitanirie ni mbeca twakonirwo niki besa okay rugano rwakwa ni rwathana muranda gukuruthekerera tugutheka tondu atiriri mwako no wadi no ndirethekerera tondu riu ri mani twakonirwo 350 mugitigana ni ndwa gukonwo yakiura akitiganira ithi atiriri nigetha we urihe ya riu akindiga ni ndihe kana ni ndahwo ciana tondu ndiakina kindu ingitahwo ndiari onaki akiura kindu mwaka mugima ni ngihil depression ni ciakwa njokagiria thigari ciaria githurai muno hau handi ugatho nicio ciahonokiri ndari ndiurage nio mokire makihonokia makingomborera nyumba ka 2,500 na no kare magakurihika thigari citongoretio ni uciesi wa hau uciesi ni warutire mbeca iria nyingĩ tondu warutire ngiri acio angĩ mandutagira 50 na ngakĩmenya no iria megwĩbangĩte wĩra nacio no ĩnĩ nĩ ndĩmendete mũno thigari icio nĩ ndĩthi kũmageithia makorwo hau gĩthũrai hau handi yo ndagĩthĩnĩkire twana twakwa wega mũno na Ngai agĩcoka akĩndirikana round 2022 kuma mweri wa 5 na depression yakwa ona nĩ kĩnjuge yokĩte kũnjũkĩria tondu nyitĩtwo nĩ depression yanyonagia ngaragia ũru wanjarĩria wega nĩ ngakwarĩria ũru rĩu warĩ rude ngima hangĩthi Mombatha ngĩthi ngĩthambĩra ngĩkiuga na tondu iria nĩ rĩtikaingagĩrwo na mabiriri na ngũnia rĩ ngĩruta kĩremba na kĩrĩa na nguo cia igũrũ ngĩtigwo na kĩrĩa na ici ingĩ cia gwĩthambĩra ndaingĩra gwĩthambĩra tondu andu matiamenyerete uguo ngiposti gabica Facebook ndarumirwo muno ni andu a githomo gitu ni manyamburire o wega mandandikire ndaima naku ni ndokire ngirakara muno ngirigwo hindi ndiakua ni depression marari ugikiambura hindi ya ndirari na stress by the way no na mundu wonaga ndo ku advice otherwise hindi ya watigara muoyo no ko ndakwire matingehoti kuni advice ndaima naku ngiuka ngithondekaga video tondu wanumite ari muhunjia ri ngimuria riu ri tondu anumire ma akĩnjĩra kĩrĩa gĩakwa nĩ ndaihu nĩ mĩratina mamũthuri ũcio nĩ anumire njoĩ anjĩrie na mũndũ agĩkuona hau na manyondo mau maku rĩ
Oi Ngai mwathani. Twe Facebook live noro. Oh. No niguo kwari. Na akijira tutige gucoka kuonania ciere njega no cia nguku. Riu ri ugwire microphone yo andu maruga ithi. Ndakirakarire muno iniwe. Yes. Na ngikimucokeria. No ni ndamaanisha gatiri no na kwanyu ni muri marigo. Gwitu ni turi marigo. Ithe matitiragwo. Riu ndi ndamuragia ni ndamaanisha kako ni kuri miti ya gucuria ki nyamu icio. Na by the way ni ndoi ndakoretwo ndahingura account ya TikTok na ngada na follower 3. Ni ndoi wera mundu tanira andu ma complainire guku ni radi kama taraigua ganira. Yes. Haya riu andu riu ndewe wina follower 3 ri no mekuo noguo wauga ga video gagithi bairo na hau niho by the way ngugia njiteire tukiambia show na ngugi Ngai akinyonekanira andu a YouTube makindi support muno na andu makimenya muno. Yes. Na oguo noguo gwathi ndrone tukiuga ni muri mwahigicana na Ngugi wa Karanja na tuti twaitania na Ngugi by the way tondu ni andu maragia maundu mao no kuria ria muingiria andu aingi muno undu-ini wanyu ri yes ni ukoraga ni maragia muno ngoro imwe igatuba hatire kuhitania no ngoro igatuba andu makamba magaikara metha thayo magacoka magagicoka. Yes. Na ruri Ngugi ni mundu mwega muno by the way. Ni mundu mwega ndingimucambia. Yes. Ndingikara haha ati njuge ndaheire ndaraca. Yes. Ni anyonirie gutuika tata eci na ona gikie platform na ngimwiraga ni wega ni uguo na ingate kiria giothe giatumire tuhitanie nigetha tuhote gugakia mucii uria wa murio family. Mucii ucokerere. Mucii ucokerere. Atiriri ni ukuhika ringi ria gatatu riu ndiahikire we no uhike ko ni we Yeti wa berera na twana twarikie cukuru ni ukamenyaga uria ugwikara tu. So right now do date ni ndanditaga no riu tigana mau ni matuko ma bururi ndari na uhoro ucio ugiuka nginya social media na ndwagiukire na njira njega na ni mundu wanake ngeni tondu kwindia kingenagia ri ndingiikara hare ndini ati njambie kumwambura anga twekire anga ngome wasa we no waigua wega onake ni amenyage no ndamwendete. Yes. No kuria tondu tutiakigite ndugu tuhikanie no ikeno ine kuthiri ndungire mucokano or anything ndingicambia jana iyo kumucambia ati kana neglect njuge ona kaba tutangiari nake murata wakwa na no arakihurira andu nyimbo ni amahurire pio. So right now you're not dating, you are single. Tatigana na ni Joy single kaba tuthererie no ngikohe andu ndiraria kamutu ucoke unjitire we mbere atire ndire muhiku no wina mundu ndire muhiku Joy ndetuikinye hau ndugu tuthereria ni ukahika ringi niguo maroria ati kana ngahika riu ni ngite twana na ngona ta njiganire. Yes. Na Ngai akandathima tareke njikare muturwe wa gwikenera tondu ugo kwa ndoa cio ni kama kuzuri acha kwanza nikakae hapa kure mwena wa Inoro FM to Facebook live to share like ya kana Facebook ya muthenya wa umuthi live ya muthenya wa umuthi rikana twina tata AC kana tata wa Mburio kana AC wa wiri AC ena mundu horia atiriri tungicokereria haria thutha-ini haria guturite uhoro wa uhonokanio ri hena mundu wa Ngeci wa Kagure auga she still young you can still date. Hena mundu auga uguo na ati ni muigua wega uria mwero inyue Phyllis katwerwo atia we ni waigua twerwo atia ati no gwikeria atiriri wabe menya atiriri gutiri mundu ukoragwo ahingiririo gukena na njira ria ngigua akenaga nayo no gukorwo ni gikeno giakwa ingikena gukorwo tu ndina ndogo na mundu no marriage is not my priority ati njuge ati ngakena ndahika aca tondu noigua ni ndahikite na athuri acio akweri niko ndimatite muno tono wakwa tondu twakigeire ciana kana mundu ataraga ex wake no ithi mundu amucerete nake ni uyo aratheka na ni ugutiga gutheka ndatigana ni gumaja kenyimeja so tikuga ati na he kaundu kangi ka mentality kangi andu makoragwo nako ga gwiciria single mother akoragwo mu maraya good single mother ti mutumia mu maraya single mother no maica ona ni matigitwo single mother metagwo able mothers independent women ati mutumia ucio ni ararauka karuta wira
ciana ciake ikaria ikanyua akahota gukorwo irugamĩtie na maundu make so mundu meti priority hariwe. That is true. No tikuga ati ndangĩigua ati umuthi no ende guthie ranji na mundu na to nginya ngoite Joy ati tuthi nawe ranji kuguo ria ndathi na mundu me handu tukaria karanji kana ukaigua undu ucio noguo uragukenia tu na ndui maundu mangi urenda he mundu ucio no ndu makoma magĩcia atiriri ati tondu mundu nĩatika single mother ndari muthuri wona tukihugwo broti ndukaiye muthuri wa mundu wala muthuri ura nginya urerwo woye nĩ matigari kogo kiaria uru ti uguo nĩ matigari matiriri mundu we hari we ri ti mundu ungi choose. That is true. Ko nĩ gũkĩenda urenda no konaga andu ndimenyaga no ameria ati mutumia wothe single no nginya akorwo ari mu maraya kwe andu machuzite maica single ni mathina maria managera na kuu mbere. Yes. Tau ni kira gitumaga tau ni kunjuriti kiuria wanjuri atiriri kana ni mathina ndagereire matumaga ringi njuge mutumia kigera etagwo toxic love kana marriage ngaigua ringi mundu ucio ari muhinyiririe. Yes. Ni maundu maria mai mamwagereire kihiko-ini ni matumire mene rimwe kuhiko no ko ndakorire ndahikite ri ni ndakorire ati ni ndakorwo ndamena kihiko tondu mai mamu ni agereirio kihiko kiari kiaruo muno ni our step dad ugakoraga ucio ari your step dad ni ugakoraga ni ageragira maundu maingi muno bara na mami ndangiumire kihiko-ini tondu ni andu aria mendete mucii muno. Yes. So mai mamu aimanirie na gukua yeah amito ni akuire turi ciana nini muno so ni menyaga no na mutumia uria wendete kihiko akauga atiriri ngakuira guku aga gukua ni stress na pressure kana mirimu iria yuka ni ndu wa meciria akuaga ni mirimu ya kuonana kimwiri so my mama akuire na 32 years. Sorry. Ndiro na mundu munini muno no ni arega ku let go ya marriage to ni onaga riu ni ndetagwo atia ena ciana ithatu aritagwo single mother atia na mamitu oi kihiko ni achievement no hindi yo uraigwa ati ni arona tari achievement ire niwe urarimia ndio kwari hindi ya kurimia niwe ureka maundu mothe thiini wa muci ucio wakoraga wirutire we sacrifice kuva kupona urugame na kihiko kiu no ugakoraga at the end of the day you are going to lose yourself. Okay. Riu na kuringana nawe ri we he morito wagereire tiga gukonwo tondu ucio mukarijini ni mwagikonirwo nake uyu wa Murang'a ni kimwekanire muthuri wa Murang'a waura no gutuika twikite tu irresponsible na ni Joy ndamenya ni twamenyana na muthuri wakwa Saturday twikecaini haha Muthiga ngihika Sunday utuku twamenyanire Saturday ni ngihika Sunday ndari mutumia wa mundu gwikinya thaa 3 cia utuku tondu imete githomo na ni ngiona njana eraina kihiko giaku ni extension ya Kesha. Kihiko giakwa ni by the way tuumire Kesha tuthiete mucii hatiari courtship mugithi kuregereria Kesha mucii na ngihika na mandi ngitirwo aciari ake ngimarugira cabacima ungiangoria kau ndihotorete cuka mutumia ngatha akohika thiko igiri ona wahika mwana ikarire kaida kaigana atia oka nigetha mwana wa mbere oke mwaka na kindu koguo no mwagikarangire mukimenyanaga kiki uguo kari kumenyana na katari mathina ma kurigwo ndirahiki ndakira ngarigo riu ndirahikire ndiona ata ndi muigi tondu ndariganagirwo tondu ndaruta wira gikomba ri ni ndariganagirwo ni kuinuka gwakwa kuria hikite ngainuka kuria ndakomborete ngaririkana ndiku ngacoka riu kwa muthuri kuria hikiirie ri na kuria ndaikaraga ndi muiritu ri ti kundu kunene ni gwakuhaniriirie na by the ndaikarie miaka 10 ndaikarire na ciana ciakwa 10 good years. Wow. Ongeragia riu gwaka muci ucio ni ndingiuga ati ndahuragwo muno kana no riu ona mathina ni kura oraga athuri aku ni marora muno oraga akandigana ciana akarihe rent murango wa kurwo ngathie gwa cibu ningiangiite cibu wa Githurai etagwo Mwangi riu ndahota kuriha ndahura ndaruta wira ibarua cia nguo muno ndahota gucokia ndahota kuriha rent nyumba ya coka agoka ningi tugaikaranga ngiona ni mutugo riu ngimwira ndakorere nyambe njure nani ngimwa gutarakigeria ri nani ngigeria ngiura wona ndwacokire we riu ni kuma ndora ndiri ndacoka na riu ni agire family ena family ni ahikanirie okay ona ciana ciakwa ni ithia kuu nice co-parenting nginya gwa cowe twaragia onake ndingimucambia okay thiini wa muturire waku ri ni scandal iriku ya kuringire pio undu uria wa online no ria ndakorire nyanikitwo na kuria nyumbitwo
Undu ucio ni wahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno. Ũhoro ũcio warĩ wa ma? Atĩrĩrĩ, ũtanamba kũria kana uma wa marĩ. Niĩ rĩrĩa ndekorire mbica yakwa na ya njane ĩyo twĩ mĩtandao-inĩ ũguo twĩkĩrĩtwo nĩ Kamau wa Watoria, niĩ gũtirĩ ndathiginaga ngarĩkia gũthigina ngathi kahinda ngauma kahinda ndorũrire nyũmba yothe ngĩũria nginya ndethaga kana mburoti ndaikanĩrĩ majini tondũ naga ũndũ nũ ngĩkorwo arikĩte. Ũndũ ũcio nĩ wangũthire mũno na andũ rĩmwe nĩ makorwo magĩcia atĩ rĩmwe nĩ tũkorwo tũrĩ strong mũno. No no wenda njuga ndagereire maũndũ mangĩ ngĩhota kwĩyũmia tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakorire ũndũ ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Facebook niĩ ndamakire ona ndiamakaga mũno nĩ niĩ ta mũndũ twanĩkanĩrwo nake we nĩ wa ngoro hũthũ arĩra nani ngakĩrĩra tiga wamũmagĩrĩria ndũngĩhota ona we na mathĩna magwaku na mathĩna maku. Ũndũ ũcio noguo tu ingiuga atĩ wanangwo na maũndũ mangĩ atĩ anga matwende na kanyanga u arĩ no rĩu hau haku kana warĩ ũhoro wa mandũ na tũthereria we tuge warĩ wa mohoro ũcio kwanĩkwo na kĩ wa ndũgũ na rĩu ndũgũ ĩno rĩ ithe ndigagĩte na mũndũrũme korwo kwa mũikithĩti ingĩaconokete mũno sawa ithe ndigagĩgũcokeria tukona mwena wa Facebook live ndenda mũria ciũria na reke ngũre mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Kagũre nĩ ndakuona mũno makĩria Buruduta wa Njagi nĩ ndakuona mũno makĩria MC Rũkwaro nĩ ndakuona Kamau Msenangu na kuona sana social media ti mũthako nĩguo andũ marauga ti mũthako na hanini ha ũgũka na gũtuĩke atĩ nĩ wathiĩ TikTok live na wakiuga hena ũhoro ũyũ nona rita rĩa mbere andũ kuona mũgĩkorwo hihi mũkĩhĩngĩcana na mũndũ ũgwĩtwo ndĩmwĩte tondũ mũrata wako Karangũ hihi no ũkorwo we nĩ wĩciragia andũ nĩ makuoyagĩra to korwo hindi ũkorwo na thĩna nake ndirĩ thĩna onake nĩ tũtirĩ thĩna ona ũmwe kũringana na andũ woni wa andũ nĩ monaga kĩrĩa mendete kuona thaa ici tarĩu ithe ndikĩrĩte nguo ya papo ithe ti thaka ngĩra no ũrĩa ũtendete rangi wa papo angiuga o nguo na ndĩ thaka andũ monaga kĩrĩa mendete kuona na ndũngĩmagiria kuona na tũti twakona thĩna ona ũmwe nake no niĩ ndikoragwo ndĩ mũndũ ũmwe ũngĩgũrĩka na ũndũ wa kũgũra kĩhoto kĩa mũndũ na ona niĩ ndingiuga atĩ ti mũrata atĩ ndanatuĩka mũrata tondũ ona rĩa gũgĩũka kuoya kairĩtu kau rĩ rĩrĩa gũkĩkoete o gwakwa magĩkĩmenya noguo tũtia tondũ ndĩrakĩmenya the picture from the beginning ũguo nĩ ũĩ so rĩmwe tiga rĩngĩ wakoraga atĩ nĩ kũrathio extreme ya ndeto rĩ niĩ ndanekora manakorwo marĩ arata akwa nĩ ndanaima ngathi ngaikara kwao na kũgĩcagi o tũkĩgeria gwetha thayũ so ndingiuga atĩ twanakona mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo no rĩmwe rĩ nona mũndũ njoĩ mũndũ mũrata waku akwĩraga ma ona angĩkorwo ĩ nditũ atĩa ona angĩkorwo ĩ njũru atĩa akwĩraga ma agakwĩra haha ndũrathiĩ na njĩra njega no kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ achuzaga arata arĩa mamwĩraga maũndũ marĩa endete kũigua we mwenyewe no ndachuzaga arata arĩa marĩmwĩraga haha nĩ ũrahĩtia na hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na mũndũ ũcio ũrakwĩra nĩ ũrahĩtia ndũmenyaga ũkĩũra ningiuga korwo anakorwo na arata me hakuhĩ nake marahota kũmwĩra haha hatithiaga na haha hathiaga ona tondũ rĩngĩ rĩu niĩ nĩ ngũmwĩra no kuoneke tarĩ wĩiru ndĩnaguo tondũ kĩrathi gĩakwa kĩrĩ ona kũu thĩ na ndikĩrĩ ndĩrakinyĩra irathimo rĩngĩ ta iria kĩrĩ nacio na wisdom rĩmwe nĩ ĩkoragwo ya bata mũno mũtũrĩre ũrĩa tũratũra no tondũ wa mũndũ gũthura njĩra ya andũ arĩa mamwĩra maũndũ marĩa endaga kũigua nĩ akoraga akĩũra ũkonaga ona karondo ũkoraga kararĩ kanini mũno gaka kũrigitwo gĩgathiĩ gĩkaneneha gĩgatuĩka kĩronda kĩa ndĩra tondũ nĩ kĩrekereirio so ningiuga tũtirĩ twakorwo atĩ na mbara ĩyo atĩ ngĩkorwo atĩ rĩu ĩno nĩyo mbara nene no anga rĩu ĩno ĩkuo thaa ici na niĩ na ndingĩmĩta mbara harĩ niĩ ingĩmwĩhoya oe maũndũ na njĩra ya ũgĩ no ne ĩno ĩrario njĩra ya Ngai na njĩra Ngai ndĩgirĩrĩkaga na thaa ici okorwo nĩ mũirĩtu ũcio nĩ atuĩkĩte exposed na kumanagia na hau na mangĩgathiĩ makenagĩre kĩrathimo gĩa Triza rĩ no gakorwo akĩbenefit irĩto so ningĩmwĩra one ĩno ĩrario njĩra ya Ngai na rĩngĩ ta rĩu thirikari gĩthomo kĩ nĩ gĩtwaragĩrio no ũkorwo rĩngĩ ona no koimĩte mũgambo nĩ ũkoraga nĩ twakanio tũkerwo atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ na njĩra ĩno ĩ tondũ ĩkinya hĩndĩ ĩno nĩ ũkwĩrira tũkaga kũigua tondũ hĩndĩ ya mũndũ agĩa kĩrathi ndathikagĩria nginya mũgambo ũrĩa ũraria kana nginya nĩ wa ũrendaga gũthikĩrĩria no hĩndĩ ĩrĩa agekora ũndũ-inĩ nĩguo akaririkanaga na nĩ handũ hana nĩ ndarĩ mwĩre ũndũ fulani so ingiuga no ũkorwo ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũngĩagirĩrĩkĩire na kũu mbere no tondũ nĩ ũhanĩkĩte rĩ rĩu
awitikire uria uri acoke amenye haha no njira ya Ngai uranganagia na no kuha ino njira Ngai arekire ndu nigetha hote kurugama na mutumia wakwa na family yakwa na hote go choose njira yakwa wega. Yes. Taru arume ungi makora handu guo makiaria ri andu akijurithia hari arume kugira kiri ona ni ukimenye no ngithia ngirio muhigiru mautini makwa ri ni ukoraga makirana akora kwina group ingikura atiriri watonga muno mundu ya mutumia andu ni mombanaga by the way andu ni mombanaga no ukoraga aingi ni guteana mateanaga kero hiki oyo ona wona wagatatu na 10 hiki no nduramenya riri ona hindi no rahikania ri gukorwo gi protect yes ungimenda ubati kuma protect we mwenye na juga ithua tuiganagira nginya maheni-ini ithua tumia tuiganagira nginya maheni-ini as long as hena wendo so maybe ni invest na wendo mweno mwe muno agitiganira ungi so kurira ri njira ya Ngai ya kumuthio nawe mwenyewe ndagatikĩ maundu mothe negative one no ri njira ya Ngai riu thutha uyu tondu turakimenya gwitwo Triza hi no ukorwo ni thete baba itu nigetha mukorwo muthia na nigetha agicoke gwake kana we wa muoire mugikiuga you wait for it wa mbere ngwirire ugikora mundu murwaru mutwara thibitari ambe akarigitwo hone I think ni undu uria mwiri tucekiririe maundu maingi na ku thiini ri ni arabatara kwamba guthi sessions cigano na cia kirathi na twaririe na ngira muthuri mutumia ku aigo muhe kahinda ambe ahone so after ahona ri tondũ icio no ukona magithi kwana ni mekora ni na bitterness ikina machungu iwe wanjikire no ngoro ya mundu hindi ria yahona mutithia kwariria mwekanire muthia kwariria kuma hau ria mugwika no hindi othe gwikona ati mwathi kwaria na mundu ex waku kana one mundu ya wanenda muno agakwira we twekanire undu fulani wanjikire undu fulani umenye mundu ucio ngoro yake ndihonete ngoro yahona ni gutiga itigaga kuririkana kiu kiratumaga igue ruo iga focus no ndungi so ni ngiuga atiriri ngoro ciao ciahona o eriri ira na namba ya mutumia wake ira na mutumia ndaina namba ya muthuri wake ni magetha no eri maikare magie na gikaro mamenye kuma haure megwika na muturire wao tondu ithu tutingimatuira matua ona mamwe ona tumendete muno. That is true. Ndirona andu aingi ukura mwena wa Facebook live Joseph Kirito imwena wa Inoro FM Tabitash Wamboi Joseph Kirito rajira hi following from White House Kamilu Joska uretagwa shikosa imo mwena wa Facebook live Inoro FM na kuona sana Gitch Boy nuga we mwena we Dubai mudo wetagwa Nelly Precious unasema look iko fiti tena sana Nelly Precious how are you doing keep mweneka biameti Tabitash ne da kuona mudo wetagwa wageshi waka gure Joseph Kirito mureingi muno makire kure mwena wa Facebook live anoto guthie na mbere ngiroraga ndumiriri cianyu tugicokereria tuguka na kiuria gia tiriri mundu gwitu tata esi kure mwena wa TikTok TikTok ni urona tirateithia uguo niguo turacokereria tondu muthenya wa Tuesday turiroga muna za stories ya TikTok muno makiria thutha wa ndagika 1 basi mwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira campus ni ya Thika riu ni tuhingurite campus ingi mucine munene wa Naikuru na ni magithomo kia urigitani guku bururi-ini ni githiete na mbere kugacira thiini wa cukuru witu wa Imperial College of Medical and Health Sciences na hatire ganja na ruo ruciaro ruria rukite ruri moko-ini mega mathomo-ini ma urigitani guku cukuru-ini witu wa Imperial College of Medical and Health Sciences guku to mathomo ma kirathi tu ni amu tuthomithagia mathomo maria maretikirika na ma mahinda maya na intake ya March ni rathie na mbere twarithia o mothe kuhitukira namba eno 0719223223 kana ucera rurenda-ini rwitu admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Yatiriri ni wiguite cia M-Pesa zidi iyo nayo ni iriku ino ri ni ratwitaga money market no hote gukorwo kiigithia na thimu yaku atia kuma ciringi 100 ugakorwo ukiigithia na ugakuria bia ciaku gatoroka na rucio guheisho na ingi makiria wakaida ka miaka 40 Family Bank makoretwo muharini wa mbere guteithiriria a Kenya kibesha muno makiria andu na makoragwo mari thiini wa biashara kuheana ngombo thiini wa sekta ngurani ni tondu wa gukura oro ndumwe na gutigira na waikara wega na gwakaida ka miaka 40 ithuĩ ta Family Bank tugukorwo twi hamwe nawe nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye maingi megie Family Bank magikugwira miaka 40 Family Bank, benki yako ya biashara. Ni idhaa ya kuihuria
Shesheni hakuhe nawe. Good. Nĩndĩrona ciũria cianyu nyingĩ mũno makĩria na imwe niĩ tata eci ndĩrakwendi gũkũria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No ũrie. Ũria. I don't want trouble. You don't want problem. Nĩngũria ciũria kũringana na andũ marakorwo makiuga gũkũ andũ marauga wĩna wisdom. Na mũndũ ũrahoya igana hau ndakageria gũtũmĩrwo na kĩ aragĩtũmĩrwo nĩkĩ. Nĩtũkũrora atĩ tata eci nĩngwendete mũno manakĩria mũhonokania wa ma ũndũ gwĩtwo Annie Njoki nĩatũrũma ndũma onawe wĩ mũndũ sorry. Tutigocokia. Icio nĩ ngeithi cia kũrĩa TikTok nĩguo tũgeithanagia. Ndũma ici. Twĩranaga mwega ndũma ĩno. Wĩna ma. Wĩna ma. Toguo rĩu. Kũria wĩra wa ma wĩna ma. Nĩ ngeithi by the way. Ndũma ici. Nĩ gwĩtĩkĩra icio? Niĩ ndikwenda. Sorry. And wa Ruth ndakuona muno makiria tata geithia Chicks John na kuona tena sana muritago te surprise na kuona tena sana. Love this woman mutumia moge SC for president haya hey tuzogere gure muno wa TikTok ni rona terateithia mĩciĩ kana nĩ gwakũrĩra akũra kũringana nawe. Niĩ ũngĩkohe mũtambo nyendete TikTok. TikTok ĩteithagia mũndũ ũramĩhũthĩra wega. No mũndũ ũtaramĩhũthĩra wega nĩwe ninaga. Wa mbere tene Joy no ngeinie karwimbo wetha mũndũ wĩna page ono gakinyĩtie follower ngitwendia gũpostere. No tha ici TikTok nĩ irahota kwendia maũndũ mũno na ĩgathũkia, nĩ rathondeka na ĩgathũkia. That is true. Na tene andũ nĩ methaga gũtiarĩ njĩra nyingĩ cia gũkinyĩra andũ kũmarĩria wote kũmera thĩna waku. No tha ici nĩ ũkoraga mũndũ ahingũra ka live akarĩria andũ agateithĩka. So nĩ mũtambo mwega ũngĩhũthĩrwo wega. No nĩ mũtambo mũru ũngĩũhũthĩra ũru tondũ kũrĩ nginya irumi imwe wĩiguaga ona wendũrĩ wacigua thĩ ĩno ya Ngai twacigua na TikTok. Kwĩna maũndũ marekĩrĩtwo limit mũno nĩ Facebook marĩa rĩu TikTok ndĩkĩrĩte yo yenyewe. Yes. So nĩ mũtambo mwega mũndũ angĩũhũthĩra wega na nĩ mũtambo mũru mũno ũngĩũhũthĩra ũru. Na andũ amahotete gũkorwo makĩka content ciao. Tau kũrĩ andũ aingĩ mũno matikoragwo wĩra mahũthagĩra mũtambo wa TikTok gũtũra. Kaigua tu mũndũ taps and losses. Tap lion mũndũ se tumĩro lion nĩ arĩ harenti. Tumeni ng'ombe. Gũtiko ng'ombe. No ndũma na lion. Kĩso so achira twĩra tume ng'ombe. Ndĩkũrigwo. No ũhũthĩrĩtwo wega. Nĩ mũtambo mwega. Nĩ mũtambo mwega. Na tau no urona gũthiĩte gwakorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno TikTok nĩ thiĩte explorete maũndũ maingĩ. Yes. Kora kwĩna magoti na kwĩna kĩ na ũgakora andũ mena ihinda rĩa gũthikanĩrĩria ngathikĩrĩria thĩna waku gathikĩrĩria thĩna wako okorwo nĩ tũgwetha solution tũgetha yakĩaga mũndũ agakĩikaria. So ndingiuga atĩ TikTok nĩ mũtambo mũru, nĩ mũtambo mwega ũkĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa ega na no mũtambo mũru ũkĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa oru. He andũ gwatuĩkĩte nĩ mwerĩtwo mũgayane mbeca cia Triza. Nĩ kwĩmundĩte kaũndũ ta kau na ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ingĩũka thaa ici kũne thimũ ĩno yakwa ngwĩre ndakũnengere thimũ ĩno yakwa rĩ ndingĩanji gũkwĩra atĩ nengere anga he kanyamũ twekagĩra thimũ-inĩ getagwo ka-memory card nengere ka-memory card ũngĩkorwo ngũneire package nĩ kũmĩrĩte okay TikTok nĩ ĩrĩ maheni maingĩ mũno nĩ ĩrĩ maheni maingĩ mũno na sometimes ũngĩaga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa TikTokers marenda gũthiĩ nayo nĩ ũkoraga nĩ makwambũra no rĩmwe gũkira no anja ĩtũmaga nawe ũrigwo ndakira nĩkĩ ngĩdecide gũkira na ngira Triza bata witũ tondũ nĩ ũrarĩ ũteithĩke na nĩ ũrateithĩkire rĩ tũtina ihinda rĩa gũtira tũkiuga anga tũgũka anga nĩ mũretagia mbeca anga nĩ kũrathire ũndũ fulani we gĩtũmi gĩaku kĩrĩa kĩratũmĩte ũheo mbeca ici rĩ ona mũtumia ũcio wambe menye he handũ andũ matanyitaga Joy Triza ndendaga kũhũthĩrwo mbeca nĩ aregete na akauga we ti mbeca arenda no njĩra ya kũmũ appreciate na kũmũ empower tũkiuga atĩrĩrĩ no tũmũkenie na kĩu arona tata angĩona tũkĩmũcangithĩria 1 million in 2 days. Na twamũcangithĩria milioni ĩyo na githĩ milioni ti yake. Yes. Githĩ thaa ici enda gwĩka ũrĩa kwenda tau wĩigua akiuga okay nĩ akona vision na ndikwenda kwaria ũhoro wa vision yake ya maũndũ marĩa enda gwĩka no wĩra ũcio akĩwĩiga rĩ thĩtho gũkuonekana. That is true. So niĩ ũngĩkorwo purpose yakwa yarĩ tũcangithĩrie Triza mbeca ciarĩ cia Triza andũ acio ngĩ rĩu onao no macange ciao. Igoti nĩ kũratuĩka nĩ rĩingĩrĩte ungumania mũno kũrĩa mwena wa TikTok. Na nĩ tũrarĩthamire. Aya tutire kũrĩa mwena wa ũrĩa etagwo Jomo etagwo Lady J mũratha wakwa mũno no rĩu he handũ athio nake agatungumania ũguo tũgakĩigua ngoro citũ tondũ ndũngĩtwĩra sa ithuĩ tũkarutũrũra ngui citũ cikauma na gũkũ yaku ũkahingĩra ũkauga yaku ndĩgwĩka atĩa gũthiĩ kũũragwo ũgekora wĩ woika so ngwĩciria nĩ
nä gå kumä ra å ndå å ngä mwega tå gå korwo tå kä nyitana ithuä ta gä kå yå nao makä nyitana nakå Lady Jacqueline ti må gä kå yå aca koguo tå må thamä kana rä u gå gå thiä atä a kana tå tere mwerekera tå tigä ire gä thaiga nä getha mamenye na kå rä a tå kwerekera gä thaiga wa chai mamenye kå rä a tå kwerekera tondå nä tå ronire handå tå rakuo å ru ta gä kå yå na tå tibatiä kå hä tithania ithuä ta gä kå yå atä tå hä tithanagio ngoka ngerwo Joy wa Macharia nä må ru arabu makoyagwo andå aitå no maroneka marä ehia ithuä ndeto ciakoo ciakinyä rä a ciao makahitha na citå nä twanä kire kå rä a so no wega hau onao makä menye tå tigwä tä kä ra wow må ndå gwä two tata eci ciå nä nyingä må no makä ria ona he må ndå woria kana hihi nä må yaine na må ndå gwä two Karo tå tiwaine na Karo nä ndä må ä kå muona no tå tiwaine tå tirä twaranä ona tå titwagä baithe tå tiwaine ä yo nä Jomo wa Nyathira hena ndå renda nä å kirire må no niä rä kå maka ndäramaka wamakio nä kä rä u nä ciå rä iroka mwena å yå Facebook live kå rekwa Inoro ngarigwo ngå cunga atä a ngoja atä tuambieni story ya kublokiwa kå rä na andå mararia må no maå ndå matarä na njä ra tå tangä tinde tå kä mahe airtime hä ndä auge nä amburokwo andå mareciria amburokwo thimå-inä kana nä page nä page yake ĩramburokirwo I think no å ndå wa post ĩyo ĩgĩkĩrĩte Sunday Sunday kwarĩ na we mwera tondå ĩgĩkĩrwo ndiarĩ ho Sunday gwĩkĩrĩtwo kĩ pole sorry ndĩna kahoma ithiĩ na tũmaĩ he tũmaĩ Sunday kwarĩ nĩ post ĩrĩkũ yekĩrirwo what happened I think no gũcokeria muthe wa Nairobi ngatho tondũ agĩthomete kũrĩa JCM so I think nĩ problem yaimire hau na ndĩreria kairĩtu gaka ũndũ mwe haha andũ mabati mamenye Tiriza nĩ atuĩkire mũini rĩu to Tiriza na ndangĩ-inherit thũ cia mũthuri wake ituĩke atĩ we no ara-inherit thũ iria ciatigĩtwo njugaga niĩ ingĩkora mũtiranĩria na Njomo nĩ ndikwa gũkwarĩria tondũ kĩrĩa mũranĩrie nĩ ndiũĩ na kĩu mwaremanĩirwo to nginya niĩ tũremanĩrwo nakĩo tondũ no ũkorwo kĩrĩa we endete tikĩo niĩ nyendete so Tiriza ta mũini nĩ twetirwo kũrĩa JCM na tũgĩthiĩ tũkĩina mũthenya wa Sunday na gũtirĩ mũndũ wahĩtĩirie gũthiĩ kũu ta mũini na ndĩramwĩra onetwo kũu ngĩonetwo gathoreki athia-inĩ tondũ mũini no mũhunjia na ahunjagia akĩinaga so niĩ ndionire thĩna witũ gũthiĩ no korwo nĩ kũroneka ta kuonekire mathĩna gũtirĩ na mathĩna tondũ ithuĩ twatĩtwo anniversary na nĩ thimũ twahũrirwo na tũkĩwera ũkamota aini na ndigwĩciria nĩ twarĩ na ihinda rĩa kũ explainĩra andũ atĩ kana nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kana tũtibatiĩ gũthiĩ wetwo kanitha wĩ mũini thiĩ wĩine ndeto icio ingĩ-rĩ niĩ ndiũĩ ciaumire kũ no ndakoria anga nĩ andĩkĩte poster akĩra mũthee thengio nĩ gũkĩmwĩta na gũgĩkorwo arĩ rwĩmbo rwake rwa mbere gũ-perform rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha wa JCM tondũ nĩ kanitha ũcio nĩ andũ aingĩ mũno mendaga opportunity cia kũrũgama hau na tondũ matirĩ mona-rĩ so ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkena mũno-rĩ agĩkĩandĩka ndigwĩciria kwĩna thĩna ũngĩ nĩ page ĩmburoketwo so does that mean nĩ harĩ na enmity between Bishop na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ ndiũĩ nĩ ũndũ wao ndiũĩ nĩ ũrĩa wauga enmity ndũbatiĩ kũ-inherit nĩ kũringana ũrĩa andũ aingĩ andũ mararia gũkũ online atĩ anga nĩ thũ anga kĩ nĩ ũndũ wao ndiũĩ na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra ona kana marĩ ũthũ kana matirĩ ũthũ na rĩa mendanĩte matiatwĩrĩte so ũcio nĩ ũhoro wao kĩũmbe na rĩu kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria hena mũndũ woria kĩũria o ũrĩa tata eci wakorirwo ũgĩthiĩ hihi gũkorwo ũgĩkwamũra mũndũ ũgwĩtwo Tiriza rĩ ũrarega kũmũtwara kũmũcokia gwake o ũguo nĩkĩ ndĩmũcokie wa mbere ngoro yake ĩngĩhona ona igua mũthĩ nĩ egũthiĩ Joy gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrigĩrĩria gũthiĩ perfect tũcoke rwĩmbo-inĩ rwaku wona twacokereria nĩ tũgũkũria ciũria iria twĩ nacio ta ithano ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ithano ririkane thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũihũria rĩrĩa tabarĩra rĩgũkinyagĩra thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na niĩ Joy wa Macharia na ũndũ ũmwe na niĩ Jomo wa Nyathira tabarĩra ĩgetwo harĩa rũkirĩire good kabisa mwaka ucio nĩ wathira ona korwo nĩ ndagerera maruo na mathĩna maingĩ mwaka ũcio ndinathĩnĩkana thiga ngayũra rĩ na niĩ thiga ngayũra nyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩka
kayũra rĩ na niĩ thira kayũra nyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire mwaka ũcio nĩ ingĩthĩnĩkana mwaka ũcio nĩ ingĩthĩnĩkana. Twana rĩanĩra akĩnĩndĩire thogora agĩtwana nyua. Ona rĩu no mũndũ gwĩtwo Esi wa Willy kũrĩ mũndũ wa YouTube rĩbũ rĩtagwo ndinathĩnĩkana mwana witũ harĩ na andũ maroria what happened between you and Chukura ya Nairobi. Ndikwarĩrĩra mũndũ tũtarĩ in good terms. Tiga in good terms mũndũ tũtowaine. Ndiaragia ndeto cia andũ arĩa tũtowaine nao. Ndiĩ Cukura Nairobi na ndanjũĩ na ndingĩarĩra mũndũ ũrĩa tũtowaine nake tũheaga credit kwĩ ndeto iria tũbatiĩ kwaria cia andũ arĩa tũĩ arĩa tũtoĩ tũgatigana nao. Mũtiũwaine completely kũmenya na ndũrĩ wamuona handũ. Nĩ ndĩmũĩ kũmuona no ndimũĩ. Kũmenya mũndũ nĩ kũmenya ndeto ciake no kamenya ũrĩa kana ũrĩa ikaraga ũguo tũtikwaria ndeto cia nakũ. Nice one. Wĩna rũmbo rũngĩ rũroka very soon. Nyĩmbo ndĩna nyingĩ mũno ingĩkoragwo nekondete audio ndicirutĩte video na no gũkorwo ngĩrekereria ndekagĩria rwĩmbo mweri kana after mĩeri ĩrĩ mweri after mĩeri ĩrĩ either mweri kana mĩeri ĩrĩ. Nice one. Mwana itu yes ni ndĩra parting shot ya mũndũ gwĩtwo Tata Esi o advice mũndũ ndagĩka ĩno wĩ kĩhiko-inĩ either kana nĩ arathiĩ wega kana gĩtirathiĩ wega ũkũmũikĩria kiugo kĩrĩkũ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ? Ni ũndũ ingĩenda kwĩra mũndũ kwĩna andũ amwe ndaigua makiuga ona mũthuri ũyũ wĩtagwo Rũnja aratũhũrire mũno ira akiuga atĩ atumia arĩa me single nĩ marateithia arĩa matarĩ single kũra no ũndũ ũrĩa wama nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ marakwĩra kĩhiko-inĩ mũno andũ nĩ maragerera depression kĩhiko-inĩ mũno andũ nĩ maragerera mathĩna na to atumia ona athuri mũndũ ona time ya kwenda gũthiĩ na kugwa ona mũndũ angĩarĩria rĩ nĩ yarie no ndũgaikare handũ ina toxicity just because we niĩ hikĩtio nĩ ng'ania kana mũthuri wakwa ena igweta kana mũtumia wakwa ena igweta ona kũrĩ ona athuri thaa ici maragerera moritũ makiugaga niĩ rĩ ngwĩka atĩa niĩ hote kwaria tondũ waikaine nĩ mũndũ mena mũndũ nĩ mũgambo. Yes. Ingĩra mũndũ ũngĩkorwo ũndũ inĩ ũraigua biũ niĩ nĩ gũkua ndĩrakua ndũgetĩke kũruta mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa marriage kana nĩ ũndũ wa relationship. After marriage kũrĩ na mũtũrĩre after relationship kũrĩ na mũtũrĩre tondũ ndanakinya hau Joy hakwenda kwĩyũraga nĩ ũndũ wa mawendo maya wonaga andũ makĩendana gũkũ so ũngĩona chance ũigua atĩ niĩ rĩu harĩa ndĩ handũ hokuĩrĩ tũra nĩ ũndũ wa ciana ciaku ona we mũtumia handũ hokinya handũ hakũraga ciana to ũrĩa wĩrĩga kũragana rĩ ũtanakinya hau rĩ menya nĩ kũrĩ na mũtũrĩre wa ciana icio na kwĩna mũtũrĩre waku we after mathiko rĩ ngwĩcia mũndũ ũcakaya mũno acakaga kĩndũ mweri mũgima o akĩrĩraga rĩngĩ akĩrokaga mbĩrĩra-inĩ ngoro yarĩkia kũhona ona ũngĩkorwo ndũkariganĩra atĩ mũndũ ũcio waku nĩ akuire kana nĩ mwatiganire kũrĩ ũndũ ũmwe ngoro yahona nĩ ũgekora ũgĩka maũndũ mangĩ ũkaiga na ũndũ noguo tu ndaremetwo nĩ kuma thĩinĩ waguo so ingĩra mũndũ ũtanakinya hau akuoya ciana ciaku ũrage ũtanakinya hau awe atĩ wĩ mũthuri ndathi kwĩyũraga kana ndigona kwĩna ũngĩ ngoro ikiria ngakũ andũ no mareyũraga just because nĩ ũndũ wa wendo wĩtĩka mũcemani uge atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ makwendete nĩ ũrĩ na mamu wanyu nĩ ũrĩ na brother nĩ kondakuire rĩ nĩ ndĩ na brother twĩrĩ tu peke yake thaisi mangĩtũra matarĩ na sister so menya nĩ kũrĩ andũ angĩ makwendete mũno na kwĩna maũndũ mangĩ Ngai akũigĩire na kĩgeranio gĩũka nĩgetha ũhotane wahotana ũkahota gwĩkĩrwo thũmbĩ so na ndũngĩhotana nĩ kwĩyũraga uge atĩ rĩu niĩ tondũ nĩgetha nduĩke mũhotani na nĩgetha ndambũrwo na trendi ngũthi ndĩyũrage na njũrage ciana ici ciakwa nĩgetha rĩu nduĩke mũhotani ũgũkorwo wĩ loser tondũ mũndũ ũcio gũthiĩ anine mweri ũmwe ĩrĩ rũciũ ethe mũndũ ũngĩ ahikanie kana akũhikania ndakaga kwendana atĩ tondũ we wĩ mbĩrĩra so niĩ ndoire mũtũrĩre wakwa Joy ngĩamba ngĩyenda niĩ ndarĩki kwĩyenda ngĩoya twana twakwa natuo ngĩtwenda biũ rĩu niĩ na twana twakwa njĩraga Ngai ũgatũhe irio cia gũtũigana na ndokĩra ũkandehera kwĩkaga atĩ ũkanjohera mehia makwa ngahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩguo no atumia kana ona mũthuri ona we ũragerera ina toxicity ndũgetĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wa kiugo wendo na kũrĩ na ciaria ngeru mũno either nĩ mũciari wa mũirĩtu kũrĩa in-laws marĩ akoraga atĩ niĩ nĩ ũndũ wa in-law wakwa rĩ tondũ rĩu nĩ anyendete mũno rĩ ngũikara gũkũ nĩ ũndũ wa in-law kana to nĩ amenete mũno rĩ
ni ngura guku ni undu wa in-laws nao makona ugi tiga kwira muiritu waku ati guku ni kwaracirio ni kwarehirwo ngamburi na tutingicokia waga gucokerio mburi cio wacokerio ithanduku ri agaguteithia na ki so aciari mwirute iguthikagiriria ciana cianyu mwakona ihinda ugathikiriria ciana ciaku ukamenyaga mwana akwa aragerera thina uriku no ti tondu mwana waku handu ekiko-ini kia mundu urakuhe mbeca kana mundu urokaga gu support nondu fulani ukarekagiriria mwana waku akua nowe ukerira so ningira mundu ikara haria uraikara ni undu wa gitio kiria ki hau ni undu wa wendo uria wi hau na ni undu wa gukorwo muturire waku ni uraigwa wi comfortable no atha icio ko ni handu uraigwa ati ni muturire wakwa ni gukua ndirakua ni kaba uikare wi single na wikare na thayo ukira uture kihiko-ini gya kurigiriria mbirira-ini good koguo tugikinya hau hagutwika ati ni guthara atumia hihi maybe kuma ihiko-ini ciao ni kumanisha ni tubati gukorwo hihi tugithikiriria ona mwena wa thuri tubati guthikiriria mutumia tu bati gukorwo tugathikiriria thuri tugathikiriria atumia o mundu wothe no kiria gikoragwo gikitwo Kenya kana ndikini thi ngima mwana kairitu ni ikiriirwo muno kuguo ni kuri nginya thaa ici athuri marahurwo ni atumia ao na ringi tondu mutumia kiringi ni muheshimiwa kana ni mundu wina igweta kana ni muhunjia ndangiaria ni undu wa ritwa ria mundu we nario so akoraga ona mwana wa kahi no aragerera kiundu-ini giki atumia mageragira no ndangiaria ugakoraga muthuri araiga ni njikarite hatu ni undu wa ciana otherwise ndimoguo thi karima ngagwa itamenya karima kau mathia magwa agakoragwo koigua mundu akiaria guthi karima kau ageka atia akagwa so andu ni meyarie wona mundu ona we murata wa mundu oka gukwira ti utindo kimucambia either kondu kwata kumuteithia ndikumuteithia na mahoya mwire mundu ni athiaga ikana kukirima-ini thiko cigana no ngira ngai uma ko wi strong uko ukahota kwiyaria good turacokereria nigetha tukorwo tukiinikirira tabarira ya muthenya wa umuthi kana te jama uguo niguo kuri good tunasonga nayo riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano good mundu gwitwo tata studio kana heno ndu uraigwa ni ubati gutwira kamwira turikirie nigetha tukorwo tukiinikiriria tabarira ya muthenya wa umuthi na turikire na rwimbo rwaku wa Ibake wow yes nie ngucia ni njaritie maundu mothe na nie gutiri mundu no mwe ngugeithia ati murata wakwa yes no anga dada Sara ndigakiage ni dada Sara njoka ngakora bara na kina Sabina ona Triza mamake Muraya hari ari ni maratuthikiri mena Wanjanyarari na haha uguo come to Wanjanyarari good ni ndorio kiure kiu na ndaki avoid muno no tondu ni wa mugweta mutumia ucio mwega muno makiria who is Wanjanyarari? Wanjanyarari is a Mulima queen, a very beautiful queen, very by the way, with a golden heart na hey ndiakorie nginyorurio handu agika giko giatha ni arahaire mugunda handu aretwo Kantafu ku ni tugwaka na ngai amurathime muno mutumia niekite maundu maingi mutumia mwega itangihota kumuriha na ni uratuheire nginya kundu gwa gucutira rwimbo rwa Triza une gwake na ni no njage maundu maingi muno makwira Wanjanyarari no ndimurie ngai amurathime na tia kwina ndo maraiga ihe uratwarirwo na kuu uraheirwo kundu githaka-ini ndiraheirwo I think ndurari tiga ndirari ona kono no kiria no kirima iguru andwarire no kuingirekire atia na ni kundu kwega muno tondu kundu kuu cia icio iraima ona ithu twakite ona kuu na ithu na ngakena muno tondu reke ngwire ndi ndacema na mundu kuhe mugunda ni akanje ati ndakuhe handu so mutumia ucio ngai amurathime muno amen na ni atunyitiriire muno ona tariu ndamutiga gitwara Triza handu mathi kuria raji acoke no ari mutwara haria turathie ni mutumia mwega hari ithui ne tutikire kirathimo na undu cio ngi ni gucokeria ngai ngatho ni kanya karia hete ona ni gukorwo ati ndaimire ona kuguo maboco-ini ma gwitu Kiambu ria bai ngai agiuka haria nginyitie ritwa ria ngai rirogocwo muno ni ndi arata akwa aingi muno
ona nindi ingimeka atia no maigane na mageithike mundu o mundu haria hothe ari na twana twakwa ne njui Saimotha ici nimite cukuru mario hau Ngai amarathime muno mwithitu wakwa wira wote Mungu awabariki sana twakena muno ni ndo agutucerera wathie tugeithirie Triza tugeithirie wa Janyarari by the way she's doing a very good job wonderful by the way Ngai wa moyo akimurathime muno makiria amen rwimbo rwa Waibake waini niki rwimbo ruri kiari kihunjio kia mutungatiri Mwangi Zakayo mutungatiri nyendete muno na ngatia na ni akihunjirie muno ndaguraga kari keo karehete nditimurana muno kuria mwena wa okuria andu maragikarira na tareke ngwire kana tukia na runi no tari runi Kenya eno that's a good one no tari runi gari uratuika na runi na reke ngwire no ringi mati mamenya ati gari nyingi andu guku tutwarithagia farasi kona runi that is true na gugikona runi ti kuhoya ngoma ndiguo yes na ni kanini no ni kangenagia tondu gwitu cumere yarugamite nene ria rithanwa na ritiari ritu kugu ni hotete kurugamia injini gwitu ri no ujeherie bara na ni nyendete gakari kau gakwa muno na kena kuria kari na kubara no ukorwo wina meciria magukunya nigetha uthii urikie runi haria ndigi koguo tondu Ngai uria waheire ni amenya aria gakari gakuriha that's true na ona in fact tondu gatigiti hanini na gabati riu tukendie majuke na nene ya kuhaisa tondu gari ya kuhaisa na umenye gutiri undu Ngai atangika no ko by the end of this year no ko ni ngakorwo nayo ko muthi turari ati Triza mundu tararagira mweri wa Januari ri mweri niwe turaririria ati thaa ici niwe wi iguru ri ni ati Ngai atangika gutiri undu Ngai atangika so ni njitikitie Ngai muno na ngamenya ati ukunjura itihoro wa rwimbo ni thiari mwe gathie muno na ndio ndona makinja ati ngeithie githaiga githike muno hari ari githaiga ofsha Murima King tungihetia kwa kumugeithia hota gutuhura kuria TikTok geithike muno githaiga ndikire rwimbo ni ndu wa ndarathimo na kari kau ni bara ni yaneneheire muno ni nginya ara marera ta konda kuri mandiganirie uguo ni ndu wa ngari iragwo ni ri mwitio no ti mwitio ni kwaga uraga time ya guthi maguru no ni kuri gwitia na ni kuri kwaga guthi maguru ndobatagiria andu icio okay ngari ndendete andu othe ona yaku no ukotie andu othe ukuaga riu aria utanakua nio makwambagiriria bara riu ngigiciria nyine rwimbo ru kere kihunjio by the way tuhunjirie kuria hindi ya revival na ngikora ati ndatunga rwimbo ru rwa Waibake na ni rwimbo nyendete muno tondu ni rwimbo rwakwa rwa mbere ruria rwamenyekire singi ndainaga ikoya ndubi ile haria YouTube taina kora cia rwimbo ru nigetha turikiririe Waibake mundu uyu wa Ngai Waibake uriria ndarathimwo Ngai wakwa ndirikana niki atuma tute ngoro wow twakena muno makiri mundu gwitwo Tata Esi ni undu wa gutucerera ni tukwendete muno makiria na Ngai wa mwathi na mbere na gukurathima na tuguo wika akuhe utungi muingi muno makiri ni twendete nyimbo ciaku makiria ni nyendete mwaka uyu ni wathira I love it thank you Ngai na akurathime muno makiria mwana itu amen wagithie ndugeithire ndungata icio muno makiria nigumageithia muno thank you ona watigwo tigwo wega asante mama turikie thank you tindu tangaja ni ri mundu mukenu muno makiria ngano cia Tata Esi tingithia ona itithiraga ndenda kumuma thutha akahe ngano icio hena handu atanahutia I know na nahutia hariri no ona riri he hindi ingi kwari Sunday thaa 8 akiuma kanithari agithii hara gate-ini ri reke ngurekeria tu toinuke tukamosene aya bas thank you very much muthikiriria wa Inooro FM asante semana na muthenya wa rucio same time same plus chitagwo Jomo wa Nyathira ni nani thank you muno makiri ni nani jetagwo Joy wa Macharia tucemani nawe muthenya wa rucio thiini wa tabarira yako ihuria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaini karwemba mukarino haha twina ndungata igire ici ni thio twike andu ndungata ni imwe ndungata no Tata Esi ni ndungata uyu niki ai karibu ni mundu okay ni ngombo ndungatwo karibuni sana tuma na Tata Esi no hoe Tata Esi kindu muhoe Tata Esi kabagi kau gathira ri gathaka muno ukahe tuma tuma tu ni tu twa golodi the shiny ones ni twa golodi tutu tutulona turi iguru ni dhahabu theri aya na tu turi thiini ri ni tuigua riu gaka ni kagwetetwo mandiko-ini kabagi ndu igua dhahabu na fedha icio tena ithi arafu ri rucio ile baiti hana ine
Niki wena white na kena. Nduyo kiremba kiri uria kiminaga. Gikukira maanisha atia? Tau giki gia koyo ni muraika wa thayo. Giki kia papo. Muraika wa honio. Abara. Kia red ni bara ugitiri. Kia yellow. Kia yellow ri ni muraika wa honio. Kia green. Awe. Kiu ni kia murimi. Mugabo wa murimi. Mugena so njega. Thank you. Asante sana. Oh yes, riu thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 thiini wa tabarira ya shwashwa nitwakunyita ugeni muna kwambiriria riu nginya muda wa thaa 2 cia utuku. Karibu sana niguo tushwashwe twi hamwe. Mugambo ucio uraiguika ni mwega na mugane muno kuria matura ma Githabai na waithe wa irimu. Jambo Inoro hwaine. Raila Odinga kwamuka President Ruto na kuruta mahitia tabarĩra nyingĩ cia thirikari ĩno ya gatano. President Ruto kwiranira mashini ya kuruga cabaci milioni 1 muthenya kurima thukuru guku Nairobi na arimi kurika migunda-inĩ rĩrĩ mbura yambĩtie kura icigo-inĩ itiganĩte guku bũrũri-inĩ. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro guku nĩ gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte President William Ruto
niwe uramucaririe niguo marutithanie wira oigite mirurungano ya rika ria Gen Z ni mwamorito maria magomeire wathani wa thirikari ni ya gatano na gucungiriria Ruto kumucaria rite arumiriri yake matikagie na wagagu akiuga we ndari thirikari na maguru meri indi na uteithio wa ataramu aheanite. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto nimekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi ninakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile nyingine sisi tulitoka yote, tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya, kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, mambo ya ukabila imezidi. Tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi inaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, piga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto, wengi waliuawa. Haya yote yakawa pale. Ihinda-inĩ rĩu Odinga oigĩte mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ndũraruta wĩra, akenda President Ruto gũthugunda mũtaratara wa ũrĩa mũbango ũcio kũgacĩrithio. Oho ningĩ no atetetie ona igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa raithi, akenda rĩnyihio kana rĩteanĩrio koimana. Odinga arĩtie nduko nini thutha wa wĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na President Ruto. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe, lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa na hapa wafanye. Kifika pale Abunge amwe kuma gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ mateteire minista wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Deborah Mlong'o Barasa, makiuga ndabataire gũkũithio mũrigo wa kũhotoma kwa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Moigĩte moritũ marĩa magomeire mũbango ũcio marĩ kuo na hĩndĩ ya ũtungata wa minista wa tene Susan Wafula Nakhumicha. Mareko wa kũrĩ na njamaĩra kũngĩo nĩ ũmwe wa mwandĩki kana wa andĩki akaru ministry-inĩ ĩyo na muoroto wa kũhaka Minister Barasa ndoro. We are here as a Western Caucus of members of parliament to raise a concern over what is happening in the Ministry of Health. We have some cartels working behind the scenes, some people within government who are out to fight the current Minister for Health, by one, showing that she is incapable, and two, that she cannot manage the Ministry of Health. What is going on in the Ministry of Health, especially in the health insurance scheme, is not new. It started long time ago when CS Nakhumicha was there. It had the same challenges, and therefore it is not new to the ministry to be confined to one minister. We know those people behind the scenes. Very soon we are going to name them, and this time we are just warning them. Leave Minister Deborah alone and let her work. Whether you are a minister, a PS, or whoever you are, and wherever you are, please leave her alone. President William Ruto athiĩte na mbere gũtuĩkania gũkũ Nairobi ũmũthĩ arĩ nduka yake rĩa icera rĩake, na ũmũthĩ erekeire icera rĩake icigo-inĩ cia Mathare na Ruaraka kũrĩa ararugũria na kũnyabara tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na akĩaria thukuru-inĩ wa airĩtu wa St. Teresa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mathare, President nĩ eranĩire kũhũra njeki mũbango wa Dish na kaunti na njĩra ya kũgũra macini ĩrĩ na ũhoti wa kũruga cabaci milioni 1 oro mũthenya. Nitakutumia watu wachore hizo madarasa 10 na mimi mwenyewe nitajenga madarasa 10 hapa St. Jesus Girls. Ili tuongeze chapati kwa Dish ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩheanĩte gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mĩthingi ya ũkabira. Wazisha watoto wetu wote wa Kenya
ili tuwe taifa nzuri. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Jambo la mwisho ambalo limeleta rais hapa ni kusema ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Mayale oi! Nake gavana Sakaja nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩguo kũhotithia thirikari kũmandĩka wĩra mũbango-inĩ wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Na ũmũthĩ president gũtirĩhĩra icera rĩake mwena wa Car Wash harĩa Thika Road gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu kũrĩa egũkorwo na mũcemanio mũnene wa kĩũteti. Na gwa kahinda gaka ndaikia maitho ngona president arĩ kũrĩa mwena wa Baba Ndogo nĩkuo aratirĩhĩra icera rĩake mwena ũcio mbere ya athiĩte kũrĩa mwena ũcio wa Roysambu. Tũthikĩrĩrie mĩario ya gavana Sakaja. Saizi vile tumekuwa kule ndani, watoto wameniambia kitu ati kila siku wanapata chakula na shilingi 5 na wanafurahia. Tumejenga jikoni 17, tunalisha watoto 1,300 kila siku Nairobi kwa shilingi 5. Wamama mnafurahia hiyo? Wamama mnafurahia hiyo? Sasa mmesikia vile mdosi amesema, tunataka Nairobi ambao tutaungana sisi wote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkisii. Tubaki kitu kimoja kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, najua mavijana wengi wako kwa dimanga, si ndio hiyo? Na mavijana tunahitaji kazi. Mmesikia mdosi amesemaje? Wengine 20,000 wataongezwa kwa climate works. Thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari cia matũũra cirĩ na mathirĩ ma ciringi bilioni 524 marĩa cirarandũrwo nĩ ene kandarathi hamwe na aheani a motungata ngũrani. Mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o oigĩte harĩ thirĩ ũcio thirikari cia matũũra cirarandũrwo thirĩ wa ciringi bilioni 180 aheanirie ũhoro ũcio arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ya gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Currently, pending bills at the national and county governments stand at Kenya shillings 524.07 billion and Kenya shillings 180.2 billion respectively. This policy will mitigate the losses realized by those businesses that have provided goods and services to the government in the past. So my office has continued to enforce compliance among county governments, requiring that all counties submit pending bills payment plans at the beginning of every financial year in line with the National Treasury Circular. There is also a need for constant monitoring and reporting on the pending bill status. Ihinda-inĩ rĩu nĩ acakaĩtwo wabici yake kũimwo mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra iria ibataire gũkorwo ĩkĩrutĩra wĩra. Oigĩte matirĩ na mbeca cia gũcabithia riboti ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ hamwe na cia gũtabania thabarĩ cia nja wa bũrũri. Orĩtie kamĩtĩ ya gũteithia wabici yake ũrĩa ĩngĩthukĩrwo mũigana wa ciringi milioni 15 makĩria. Ihoya rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo kũhĩtũkĩra seneta wa Kakamega Boni Halwale ĩtĩkĩranĩtie narĩo. We have been allocated 43.1 with a shortfall of 52.9. Now, as I indicated, we have been planning to do a popular version of our report. This is because the feedback we get is that our reports are quite technical. And for people, the common person, the common citizen needs to understand what we are saying. And in the popular version, we intend to do a simplified version of the budget implementation review report. I don't know why you're being apologetic or you appear when you're asking for money for foreign travel. And in fact, you're not asking for a lot. You are asking for 15.3 million, a mere 15.3 million. Yeah. How will you bring our office to the same standard with the best world practices if you don't interact with them? Yes, these days, you can interact with very many things on the internet, but you need that money. It is therefore my submission that you critically look at that request. Mushi watu ginotana.
Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ onjoria arĩa mahũthagĩra mĩgogoteni gũkuĩra andũ mĩrigo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ macakaĩte kwagagio nĩ maobitha a kanjũ na njĩra ya gũkua mĩgogoteni yao. Moigĩte kũrĩ na njama ya gũcoka kwendia mĩgogoteni ĩyo thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ mũgarũ na watho maya maroka rĩrĩ na wonjoria a mĩarĩro mathiĩte na mbere gũtete ikinya rĩa gũthamĩrio cocoro-inĩ cia mũciĩ mũnene kũrutĩra wĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna aratarĩria. Mũbango wa gũtheria na kũnyihia mũhatĩkano mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria amwe a onjoria kwagagio. Ica ikuhĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa gũkua indo na mĩgogoteni gatagatĩ-inĩ ka Nairobi magĩcakaya nĩ mĩgogoteni yao kũhatwo nĩ maabitha a kanjũ. Godfrey Kinyanjui nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene mĩgogoteni gũkũ Nairobi. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ turori citũ nĩ cikoretwo ikĩnyitwo tondũ ũrĩa twameraga wĩgiĩ turori citũ nĩ irora rĩrĩa marathambia mararenga ikaga. Onjoria aya makiuga thutha wa kũrũmĩrĩra kũrĩa mĩgogoteni yao ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩrĩo makũranire yerekagĩrio kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa wendia wa cuma ngũrũ mwena wa Raiti Kariobangi. Peter Njoroge nĩ ũmwe wa ene mĩgogoteni. Ũyũ ũguo chairman akorereire turori yake ĩgĩtinangio na grinder. Turori njerũ kabisa na nĩ ya kĩama registered na nĩ marũni tũrogotete kwĩ thirikari na nĩgetha tũgũre turori icio ũguo. Twahotire gũthiĩ gũkora turori citũ cikĩrengangwo kũrĩa gwa Skirembo kũrĩa Kariobangi Light Industry, na nĩ twabuatĩrĩire rĩrĩa twakorire ikĩrengwo nĩ twahotire kũmenyithia thirikari na ambapo mwene thikirebu nĩwe wetanire borithi tondũ aigire kwĩ andũ moka kũmũgia wĩra-inĩ wake. Mbeũ njĩthĩ aya makĩorota thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ kũmagagia, makiuga wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩrira mbeũ njĩthĩ aingĩ kumana na kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ciĩko itagĩrĩire. Ndiarĩ mũndũ mwega, no rĩrĩa ndonire mũndũ wa kũhe gaturori ngĩanjia kũgarũrũka ngĩtiga ici ndawa cia kũrebia. Maya maroka rĩrĩ ona onjoria a mĩarĩro makoretwo magĩthiĩ na mbere gũtetia mwerekera wa kũmahamũrithia kuma gatagatĩ-inĩ ka Nairobi nginyagia icocoro-inĩ, makiuga ene manyũmba cocoro-inĩ iria makoretwo mathĩtwo kuonjorithĩria makoretwo makimaimithia thayũ. Ile agizo alitupatia kama wachuuzi ya kuingia Backstreet sisi tushati, lakini kuna changamoto yenye tunapata huku kwa Backstreet. Wenye maduka pia wanaegeza magari zao pale. Tunaomba gavana kuje atuondolee hao magari ili sisi tuweze kuendelea na biashara zetu, maana tumetia agizo ya kutoka kwa barabara kama alivyotoa amri. Rĩu onjoria makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ndũgamano ĩno gũkorwo gĩkĩkinyanĩrio. Hĩndĩ ya Mike Sonko as the governor of Nairobi nĩwe watũheire handũ hau na harapakagwo mĩgogoteni zaidi ya 400. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ magoti-inĩ kũrĩa mũtungatĩri ũmwe mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ areketio na igoti rĩa Thĩka na bondi ya ciringi mirioni 2 thutha wa gũkana thitango cia ũragani Patrick Kagonda Karanja akinyirio mbere ya mũcirithania Florence Muchemi agĩcũkĩrwo mahĩtia ma kũraga Francis Gĩchini tarĩki 3 mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ na wokiri wake Ndegwa Njirũ ekwendaga mwĩkũĩro ũcio waheo bondi nini, akiuga nĩ arahingĩrĩtwo kwa ihinda inene atambĩte gũkinyio igoti-inĩ. Naguo mwena wa thitango ndũkwendaga rekererio, makiuga nĩ egũthoga aira arĩa matanyĩtwo kũhũthĩka cira-inĩ ũcio. Cira ũcio rĩu ũkagwetwo igoti-inĩ rĩngĩ tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatatũ. The defense also touched on the nature of the evidence to be adduced in this case, which was referred to as purely circumstantial. Some of the witness statements in possession of the defense in that the body of the deceased was found in the home compound of the accused. Tutachukua na dhamana ya shilingi ya milioni 2 na mdhamini mmoja wa kiwango sawa na hicho. And that he shall not leave the jurisdiction of this court without its permission. Na hautatoka kwenye maeneo ya hii koti bila saa ya hii koti. That is the will of the court. Na hiyo ndio uamuzi wa hii koti. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Bushi watu ginotana
tutirihire kuria ukabini Kajiado kuria makiria ma andu 100 mwena wa Tuala Kajiado ya irathiro no hathara maratara thutha wa mĩciĩ yao hamwe na nyũmba cia biacara kũmemendwo. Moigĩte nĩ kĩeha kuona matirahetwo nothithi ya gũthama magĩkũa kũrĩ na njama cia kũmaingata mĩgũnda-inĩ ĩyo, na rĩu morĩtie thirikari ya kaunti hamwe na thirikari ya bũrũri kũmateithia kuona kĩhoto kĩao ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Kwara-inĩ cia Tuala Kajiado ya irathiro, mbica ĩrĩa ũratũngana nayo nĩ ya matigari ma nyũmba momore, aikari gũkũ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao. Amwe ao matarĩirie matũrĩte marutĩire wĩra haha, na amwe magaikara gũkũ matarĩ na ngahĩha o yothe kuma kũrĩ mũmakomborithia. Tani ndĩ ciana cia ndigwa nderaga, rĩu ciana icio hau nĩho ndutagĩra gĩa kũrĩa, nĩho ndutagĩra bithi, rĩu thaa ici ndirĩ ngũcoka ndoreku. Nĩ ndĩrathire hathara tondũ nduka ndirĩ kĩndũ ndĩroire onakĩ, ũguo hatinaga gũthiĩ kuma 60 kana 50 tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩratharire onakĩ, niĩ ndĩretirwo kũhũrĩtwo. Andũ nĩ aingĩ gĩcagi gĩkĩ matiagĩte kĩndũ 100, onawe ũngĩrora kuma hakinya mũico ũrĩa hatiagĩte andũ 100. Mũgũnda mwenyewe ndũrĩ ngucanio, ona ũngĩhũrĩra mwene thaa ici ndũrĩ ngucanio ũkoragwo wĩnaguo na mũndũ. Tondũ korwo nĩ mwene ũgĩtũbomoreire rĩ, nĩ gũthi tũngĩthiĩte tondũ nĩ indo ciake, no rĩu mũkũbomorerire tiwe mwene indo. Githe matigĩrakiugire gĩtũmi gĩa tũbomorere. Maugĩte matũngĩtwo nĩ kĩmako kuona matirahetwo notithi ya gũthama kana kweheria indo ciao, na ũguo no hathara maratara. Rĩu mũthenya wa ira marokire matũkora ngabura na maroka na itinga na maroka maratumomora nyũmba matiratũhete watho wa gũtwĩra atĩ mũthenya mũna nĩ magoka matiatwĩrire. Rĩu ithuĩ twĩna kĩeha tondũ ithuĩ twĩna ciana gũkũ na twĩna atumia na twĩna andũ aingĩ mũno gũkũ na nĩ twagĩte kũndũ tũngĩthiĩ. Rĩu ithuĩ nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie angĩkorwo ĩna ũteithio no ĩtũteithie tondũ atirithi twĩhanyĩrĩrĩku na tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Ona ũngĩrora nĩ manyũmba gũkũ andũ mamorete nyũmba makamomorerwo magacigwo hau cirĩ. Makuruhanĩtie ũmomori ũyũ na njama ya kũmaingata gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na kumateithĩrĩria. Nimeweka biashara na hao wamekuja wamemaliza. Umeona umri wetu venye tuko tunang'ang'ana. Na tumekuwa na watoto tu, wengine tuko na maloni za watu na kila kitu kimeharibiwa hapa. Hatuna kitu ya kwenye tunaweza sema tuko nayo. Saizi hatuna chochote. Maisha imetukalia sasa tuko hivi. 2023 tũigatĩtwo no mũndũ aya apointaga nyũmba yake, ndĩrenda ya Ciro, ndĩrenda ya Musa, ndĩrenda yao magapointi nyũmba citũ cia mawĩra makegaĩra tondũ ithuĩ tũtirie gũkũ, rĩu twĩragwo mũthi kwanyu mũkarutĩre mawĩra kwanyu, ene gũkũ marutire mawĩra gũkũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Tuala Kajiado ya irathiro ngetwo wa Cuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 1. Showa. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndĩranjĩra oge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Topical Tuesday. Showa. Hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni marori ma UD merungurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ na moĩkaine nĩ ũhoti wamo na hinya wamo wa gũikara ihinda iraya na ningĩ mathondeketwo kũringana na barabara cia East Africa. Theremia biacara yaku no mĩtũre gĩkĩro kĩngĩ ũkĩhũthĩra marori ma UD. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800 724 724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gũkuhĩrĩria ũmũthĩ na wambatĩrie biacara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Topical Tuesday. Showa.
Vavanengo sokia gathone oinyoyo Waire toita kuakite mumbi wakwa Ukiesiga siri na goro manyere kerende Kainga gothithia mathani thewo ieta Musa Nererirwo ni nyina wa Karo wandani pangi Eno ngeota gusukuma meri ere iria-ini Ungekinyira kona ni ugusama kuu mai-ini matuko ya maingi babangara-ini Ngiariria ruriri na ruthingite matu na bamba Na wangi magetwa bisi muno guirie magetha Inda itari na ngire inginino na muthenya umwe Nererirwo ni nyina wa Karo wandani paki Endo ngiota gusukuma meri ere iria-ini Ungekinyira kona ni ugusama kuu mai-ini Trako Magakwĩrũga Nairobi mũkamĩorotera rũirũ Mũkagwatanagia naĩ kũrĩa kwarĩ nyũmba citũ Ndorore moigage ndarĩ andiwe anyama kema Mũndũ wĩ kanyamũ rĩu nĩagucia irio takiria Nererirwo ni nyina wa Karo wandani paki Endo ngeota gusukuma meri ere iria-ini Ungekinyira kona ni ugusama kuu mai-ini Atongoria na inyuĩ mũracaria itĩ cia wathani ũyũ No nginya rita rĩrĩ tũmũnge maũri wega Nĩguo kura citũ itikaingĩre gĩkabũ gĩa kũra Ningĩ ũrĩa ũngĩtwenderia kameno tũmũmenye wega Nererirwo nĩ nyina wa Karo wandani paki Endo ngĩota gũsukuma meri ere iria-ini Ũngĩkinyĩra kũna nĩ ũgũcama kũu mai-ini Mutagũranĩirio Nderagwo nĩ baba thuri wa itonga ndũrĩ wanunga Mũngĩkerwo nĩ mũndũ nyuma thutha tũgere harĩa Ndũkaige maitho mere iga rĩmwe oni ta congo Nererirwo nĩ nyina wa Karo wandani paki Endo ngĩota gũsukuma meri ere iria-ini Ũngĩkinyĩra kũna nĩ ũgũcama kũu mai-ini Ngayagĩra oromo wanyu Nĩguo gatũma mũrurumo wanyu ũiguĩke kũngĩ Mũndũ wothe tangĩrĩkĩrie nyanginya rũrigi-inĩ Ndakanatũme mũrĩane ciongo mũige ikando Nererirwo nĩ nyina wa Karo wandani paki Endo ngĩota gũsukuma meri ere iria-ini Ũngĩkinya
kinyera kuna niogozama kumaine. Shama shama. Ay ay ay. Etagwo John D, Living Sweet Sounds, arwetagwo guzama iria-inĩ, arogikinya wega thaa 10 ya hwainĩ, thaa 10 ya hwainĩ ikihitukia dakika cigana. Ino riu irahitukia dakika 28 guku na kuri mucii Otugi no Tana. Karibu sana thiini wa tabarira ya show ya muthenya mwega wa Tuesday, thiini makiria wa ikereka ria Topical Tuesday. 2289 Inoro KE jugona rimu official na mudogo itoka Rwebo anegatagate gakuria gutukinyira utwandikira ndomeriri ciaku tucione tukena muno anatumenya ati hatari ngaja ni urikitie kurika thiini wa tabarira ya show thiini wa mutambo wa Facebook ugutukora hau tugi stream live uguo ni kuga ati wathigiriria mutambo-ini wa Facebook ona kana wa YouTube Inoro FM ku utukore tugi stream turi live. Karibu sana nigetha tucoaciwe twi hamwe tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2025. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello at least ni wadirikana ritwa ndakuririkana ndaiguire ukienda kubatithia ritwa ria Mark George nako kuri tukoro tiganu munene nake ni Mark George ndu na kavoki hitanie na mundu na eze tata gucio uma ndigwo nawe ukimwita tata wanyu Iwagi aja mumali karamu itatata. Nemo ule abuli na waja kwa media. Jomo ginya ni mudu wako brain wash. Eka mutini ato itata. Awabalola ni amalika mamwe. Okay, Joy nwake mwite tata. Maikia rithori. Me 40 hamwe. O eri. Ajomo tata ari guku. Uchiona ni yoki wako hitania nake uchi tata wa Jomo. No hitania nake no Mark George hapana. Extreme cases ire cia tata ri. Extreme cases cia kuitana tata ri. Mani ni uria mugikunjoingira amwito tata. Tari gwatiriri Rogithirwa njira kwanyu ni kuhana uguo atia kamama kanini gukira ciana njira kwanyu kuhana uguo kwa mugikunjo tata Mukurino merutire ko tata Mukurino magirutira kona no meonere tata to no Akurino na Nairobi ri they are not the same again. Ndũngĩringithania Mukurino ũmwe wa Nairobi ũmũringithania na Mukurino wa Nyahururu. Contrast. Mukurino wa Nyahururu ri ni bound ni kiremba ni bound yani migendere mikire ya maundu witikio miikarire ciothe ri atanakinya migendere yakwa ni no ri ni amba gu consider kiremba ahitukaza bezi arukaza bezi mani kiremba giokaga ta thumbi secondary
Nige secondary. Noni itagitete ugijagi wakwa Mokorino. Ndi utete. Atia. Ngai. Mokorino. Mokorino nginya uramenya gutwarithia Subaru. Atiriri. No, it is not normal. Akorino acio agicagiri ne makoma reserved. Reserved wega ona ndangikuhangi. But you see, ya thiko ici. Ngai. Tiga hagia gukumunya oguruke. Ale Mokorino. Sorry to say ici ni cia mucina. Ndiendaga guciaria mitambo-ini. Noto no ware horo ucio ni nguciaria. Ale Mokorino wa mumunyiro rita ria mbere. Mumunyiro. No mbere ndaya. Ne Mokorino ungikana sa. Sariti ale Mokorino. Na muhiki itangite. Kali munya ne muhiki wa gitaru. Mujure mayo le baka. Ona ari amunyiro. Naketa gukiga. Arutire ruri meru othe. Morio. Nona hari arwarekeirio. Yagathiria atiri. Menyamo. Kathia kalo le mele. Agikuja. Agithina hari aguthi gucuniriria. Akwenda kumeroka. Gucunia kirimi. Atiriri. Nona hari arekeirio guo. Da ukihuhitie agambira. Nuru githima na are thini. Nwe rwaruta go. Wacomo. Ni o. Ni muhiki ucio riri onire ni gukua. Akiuga. Dikana mumunyo rege ne modo. Na modo ati. Eka muhiki ucio atete. Dikana mumunyo rege ne modo. We Judas. Judas Iscariot. Sidwe. Kale ndigwija nirete kira ringi guthigiriria no ni atiriri all in all guti kindu gitagarurukaga that is the bottom line gucenjia ri guti mundu turigatire ati ni ahitie ni gucenjia no ona ngirora ri in most kanitha nyingi ri changes there tanu nuona kanitha cia PCA ri tene matia kumetie kuina kuria gwaku gutia ko inada ati ku umaigwe na ku but nowadays ni undu wa youth ri makona atiriri the demand ya youth ni marahota kwibanga mageka magetha mao mageka harambe ciao ugakora project ya kanitha ri ya inada na screen ri ni ya youth na ni ya participate youth yo iwika ri ina 30% ya contribution ya igongona okaigwa youth ri mena muthenya wao uria magakoma magitongoria githomo true you get na matingihota gutongoria shitagwo youth Sundays matingitongoria githomo uria guka wa watongoragia muthungu agiuka afana ni marathi magiukaga uguo ona ni ugukora ayuthi akanitha ri marahunjia mari TikTok live ni tondu nao andu aria marenda gukinyira mari yuthi ri that is the space they are in. It is true. Ni ugiko weci amani wa kanitha uge nyu mutirithiaga TikTok ri you are chasing away the youth. It is true. Ni ukumaigata uguo ri no nginya nawe uthi uke embrace aga ki mogaruruku atakiri ayuthi aingiri werika yaku mangihurira ndarama njuguna uria mamu wanyu ahuraga ndarama ndarama ino yathekana ya kamwena ino ya kamwena ti youth ya ingi mangimihura ati na maithe nayo kuo gikurino-ini ithuĩ twĩ nacio however ona ithuĩ no tũragĩthiĩ tũgĩkĩraga kĩ percussions icio cia ngotoko na kĩ ũgakora rĩu twĩna speaker njega twĩna indo ingĩ rĩu ona ithuĩ tũrahunjia otire mwina speaker njega kana ĩrĩa ya gwĩkĩrwo igũrũ yugaga atĩrĩrĩ na nĩ mwagaithio kwĩ mũthuri ũmwe marikaraga magathĩ wanĩrĩria atĩ Mwathani arauga atĩrĩrĩ ũkaigua mani wĩciragia nĩ Jesũ ũrauga he mũthuri ũmwe wa gwitũ na nĩ ahurũkire agĩthiĩ na mbere na kũhurũka nĩ ekĩraga kĩu gwake igũrũ gwake rufu igũrũ gakero gwake rufu yake
gwake muciĩ ndiramenya kwari atia tondi agithiĩte no rĩrĩ nĩ atoragĩrie gwake na ithuĩ o mũndũ e gwake rĩu akĩhunjia wamwĩra ta rũciũ atĩ nĩ ũramũiguire rĩ no rĩu warahunjagia ira ũmwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ira no waheana gĩthomo mũthuri mũthenya ũcio akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ nĩ nyamũkĩrĩte ngatho nĩwe agagwĩta rĩu na rĩtwa rĩu we wĩ gwaku nona gũkũ big up nĩ a big up nĩ a big up agandũ aku itũra rĩu na marĩtwa bata tu nĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩahunjagia kagero kau karĩ wana ũngĩakaigĩrĩirio mabati igũrũ rĩ ũmenya ndũngĩkoya o direct no wambire ũgakururie nginya ibati rĩrĩthira to karĩ ka magineti hakamũnjia mbere ya gĩthomo tondũ ũyũ thire kwĩigĩra rĩ mani aroteirwo gũkũ cati. But do you know to muthi uyu ri thĩinĩ wa society ĩrĩa tũratũra rĩ ndũngĩtĩkĩrio thĩinĩ wa society thĩinĩ wa community atĩ tondũ nĩ gwaku rĩ wĩkĩre gĩkero igũrũ aca wĩinĩre kana ũhunjĩrie andũ avana it is not acceptable ti acceptable rĩu change nayo ndĩngĩoneka rĩu change ĩyo rĩ ndũngĩhota kũmĩthema nĩkĩo ona rĩu nginya akũrinũ rĩ ona ithuĩ no nginya tondũ you see harĩ kaũndũ ndĩrakwĩrire ira ndĩrakwĩra atĩrĩ tweciragia atĩ mau ũguo tũmonaga rĩ nĩ athuri akũrũ marũaga gĩthaka but in the real sense nĩ Gen Zs nĩ tũcharitwo a then rĩu we nawe rĩ mbica ĩrĩa wa mũkũrinũ rĩ nĩ ũcio we wonete wĩ kana this is now another new generation andũ matarehia no nĩ urbanized no mũkũrinũ rĩ ndiĩ ndahota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ha ambĩrĩirie gũcirimu mũbuto ni ndio mũkũrinũ angĩcirimu mũbuto they used to wear it as it is oguo wĩigana nona nona harĩa thĩ wa mũgutho harĩa thĩ ũkona wega kĩratũ gĩake gĩtigĩte ta inji igĩrĩ nja wa mũgutho kũu kũngĩ nĩ kũhumbĩre wega ũkona nĩ mũndũ mũdecent ngũrinũ ingĩ ithũngũthaga gũkũ na irobi ithatũ kana ithatũ kana inya kada ngai akĩrĩ ta tũnũi nĩ ta tũnũi completely waroka mũndũ kau kona gaka titage tũkuo tondũ mũgutho ũkanyitĩte na rĩngĩ nĩ wa material ndĩ mũbuto wa material he kaũndũ atagĩrwo gũkũnyita nĩ extreme material material nginya ĩgĩkũnyitaga ũkona icoreire kamama nĩ kamama Udo material no kunyita mani ole kanderia ina kironda no ti kironda ona kanderia ina kironda ndiwe kiha tondu ramenya na kina kironda urona ngai acceptable na true to the word ukamĩũria atĩrĩrĩ hey mũthuri kawe mũgurarie ũikaire thĩ gaka hĩndĩ ndĩrakinyire mũcumarĩ that means tikironda wona yes tikironda no nĩ atĩrĩrĩ change is inevitable no ningĩ extremes cia changes rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ihataga gĩkundi kĩa andũ kana tarĩu gũkũ kwa Inooro rĩ ogo nĩ mogarũrũku rĩ ithuĩ tũreka twĩta Inooro rĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ mogarũrũku ma mũhĩrĩga ũrĩkũ maratũtwarithia atĩa mogarũrũku macio haya ogo nĩ ndini rĩ mugika mogarũrũku macio mũratwarithio atĩa amwe anyu nĩ maraherithĩka thabarĩ-inĩ ya mogarũrũku you know rĩu rĩ mogarũrũku ma gĩkũrinũ rĩ maingĩ rĩ gũkũ Nairobi rĩ it has brought more harm than good otiga nĩ inyuĩ muonaga ũguo rĩ ithuĩ tũhana atungatĩri tũtikona problem ona inyuĩ however
changes icio ri ona itirio gwakurire abana ona ongirora mu Cristiano wa hau gabere ri mu Cristiano wa hau gabere uria mami mathiaga magitanaga mathi kanitha hindiria andu metagwo na ngengere ping ping wedu kana wa mikorereire ngengere ya huragwo kanitha a bell like a school bell na kanitha yothe giakwo ri ni yakagwo na ka tower, it had a tower ya batete iguru handu hanene muno tower ne gathugu gathugu o hare iguru gagekirwo ngengere ya huragirwo haha thi nyamu yari ndito muno yaiguikaga very many kilometers away hindiria andu metagwo kanitha na ngengere ya huragwo yataimagwo mundu uri oceragirwo muno na kwao akamenyeka riu uyu angiuma ithaa riria gucererwo kawaida igakihurwo ni caimani ya taru ya hau haituri mahiga kamoko idia kamoko akiri hindi maratigire kuhura ngengere ndi mugimo ugu igana ugu ping ping ukaigwa ginya igithie koyo nere handu haraihu andu aria mathomaga kanitha yo yari ya ngengere ri tiga yari mathomaga kanitha no ya online ri ona kanitha icio nacio ri gugiukite gugicenjagia they really have changed, it is true no tari utene ri ni wona kanitha icio ciothe andu aria maraina haria mbere ri ni makoragwo na nguo eno ya kwaya ukumenya nguo eno ya kwaya gitonyo kiega gitonyo ria ri hoke gown we kiega kihana kia graduation oneho gigacoka gigekirwo kanyamu haho no ti kanitha nyingi itoirie ti nyingi ya very few itoirie nguo eno na ni akoragwo iri njega muno hindi ria muraina haria mbere ni undu wa I think I may call it assimilation of dancing styles. You see, hidio line ra ngai ri mwiri waku ri no rore haha ri wagirire guthie muno up and down up iguru na thi iguru na thi hindi ro thunguthiire ngai fiu no ungirora riu mwerekero ria kuina nginya kanitha-ini kuete ri ni turathie forward and backward naga mwathani ndainagirio njohero and backward njohero ni iraina muno gukira uria twainagia ithui hindi ria amami metagwo na ki na ngengere ni assimilation because by then kuri andu acio mathiaga entertainment yao ri ndire handu yahutanagia na gikanitha hekanitha you get hindi o mundu ni acahotaga gucagura undu umwe no riu assimilation ya dancing styles ri nikio na nginya mundu ari haria alatari-ini ri ni ukuona haria andu meta young mother ni ukuona magaruruka na wone oguo we magaruruka ni style kau ko ni suggestive ni kanendo karasi simua mawazo muthunguthire nguo ni ahumbagira riri usisimuzi wa mawazo na ni atiriri ndiyo kana ngai ri ngai toria ri ndiyo kana ni agirwo kuinirwo na njohero ni agirwo kuinira ngai indo ciothe ni cia ngai na utinyaga njohero na gutiri kigota ngikimuinira nakio nawe no wenda kuinira ngai uri uri muinira no kimuinire tondu ona haria hangi ona gutakire kanitha-ini no mwathani urakiinira no riri wi kanitha-ini ri ugitanya ugoci ri njohero ni igocithagia riu ri we wenda kuinira ngai na ciega ciothe ri muinire wi nyumba wona woka haha ri wi ukiinira ngai na njohero ri na we muiretu ri no kirio whichever motion njohero kumikika ni across gukirania ri kana back and forth ri utojega no ko ngai ari iguru nake ni akenaga no ithui uri mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mucio wotu ginotana shua kwendeka gutĩĩka na gucanjamũra o kuria wathie
Sure. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Rĩu tuna dakika 12 icio nĩcio itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Na wageithio mũno nĩ Sharon mtoto wa mama. Nimesalimika kutoka Embu. Sharon ndio nasema kusalimiwe. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Biden. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sun City wa Matara. Na acoka wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kariuki Mucovi wa Gathambi. Wageithio nĩ kairĩtu kagĩtagwo Anne Ngure. Anasema kusalimia sana. Na ningewacoka wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Paul Kemau kuma kũrĩa gwĩtagwo Eastleigh Nairobi. Nimesalamika kusalamika. Umemsalimu kabisa. Great. Hĩndĩ yothe weciragia ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ thabarĩ rĩ, weciragia ũhoro wa gũthiĩ kũndũ ta kũ na purpose ya vacation thĩinĩ wa bũrũri kana nja wa bũrũri? Across. Across. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ ndĩciragia kwambata mwena ũyũ wa Isiolo. Uthiĩte vacation? Vacation Isiolo. Nĩkĩĩ kũrĩ mbũri? Nĩ kũrĩ mbũri na nĩ kũrĩ the serene environment ya kwĩrorera. Is it serene? Is it not hot and dry? It is hot and dry. Vacation ile ti necessary ringithie go cool. To nginya ũthiĩ cool. You can just go and learn useless things. Kiona adu magithie Mombasa. Do you know there is nothing good about Mombasa? It's just the beaches. It is just the beach. Iria rĩa Mombasa rĩngiuma rĩ, it is the most boring place for your information. As a matter of fact rĩ, Mombasa rĩ onorohara kana roharĩra ta Mombasa. Indo igĩrĩ ciage gũtwarana maĩ macio. Tariu magĩthi na kũrĩa tuge maĩ nĩ mathiĩ na kũrĩa Indian Ocean mahingĩrĩrio mage gũka na gũkũ magirio kũhũndũka magirio gũka Mombasa akina kũiguaga Kilifi ngana na Lamu ngana kũ is a very boring place na akina Mtwapa kũu kwagĩragio nĩ maĩ guti kĩndũ kĩngĩ kĩega ona kiona no nĩ tuthiaga kũ kai mai. What is water? We have water here. It's only that kune maikaigi ni tondu na ugithie na Ikuru na gukira na irie na Baringo riu Mombasa mundu athiago. Yes, you just go and learn ugathi guthoma maundu very useless. Guti kidogo na gwithika kamwiri ugatigia kamutwe uguo tu na no ugithike hau hanyu tondu hirio gwika no gwithika na rumu ni ugukua rumu nĩ nditũ ũngĩigĩrĩra kilo cia rumu ndarĩ ndũgũtũrĩka mahũri rumu nĩ nditũ rĩu rĩ hĩndĩ ya wathĩgĩrĩria kumagara Isiolo is good. Ingĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri rĩ, no nyende gũcoka Netherlands. I'd like to go back to Netherlands. Rĩu thaa icio ũtarĩ mũira rĩu nona wanoci rĩu kori mũkaru ndĩko karandũ maũrute wĩra ta nyura no tũracũra ũtukũ ta nyura
Urari no kitano. Likewone tio kiherio idari. Atiriri. No akuire ndari Netherlands ta muira. Wari muira asira. Wari muira we. Uri agumeira ithe wangena. Kabaingira arekirio futo. Yao no kirie mundu tara appreciate. Diari muira. Ndio diari muira. Aya, kekurie. Kukuria ciuria ithatu, ciikire nganja kana cieherie. Uhoro wigie kana wari muira. Sawa. Haya. Wari Netherlands ku Dari Hague kiu nä kä rehetia kiu kiuria gä a keri warä wika niä ndathiĩte nyika abana we kwarĩ na Kenya ngä rori ndarĩ nyiki kiuria kä a må ico nä wekä rä te maski kana wonagwo thiå nirona no utakiri gabico ngi produce yo gakuwe Netherlands ngiri nacio mbica nyingi abana nduri utakuonia nawe hau ina maski wa nyoni ya nyoni imwe nona ndahingura ki kamera ti ya gutumirwo mirute wari muira we wathi They came with machetes and hola never adi kuru matu athara heria kidogo ruta bisa cheka we aya serious ruta no magitue thara makue na muithikiri ruta bisa hau mirore kuna nginyera twina muthungu kandi nyiki we wika utakina we wika okirindi ciothe na macegera awi nayo ruta haya mirehe ndona ndathite gu perform Shavana muthuri no ya nether ino thuti ya mwaka uyu ona thuti ino ndari legite no ndaina thuti ngite no iria wi Netherlands etie no kuwa kiri Netherlands kuwa kiri hema thiini ni Netherlands gugiko hema kari mahitia Netherlands gukona hema atiriri nyoni handu haroneka kindu physical kindu physical feature hema na ni mundu wa bireri mutingiamba kagonye hema egoni ginya indo iria ndokire nacio kuma Netherlands ehe ni ndui tacia nyone urona kindu ta kiu ino mwaiona kitu kama hiyo ino akiri betri ya muithikiri urona betri teo we ya muithikiri acha hati ya muithikiri ino ni betri nene no hari uramiona ni nini atiriri kai gwikona betri ka kiri uhoro ona ngari gutakiri thondekeirwo guku riu ndiageria guku ni indo ciothe cia Netherlands riu reke ngwethere video ruta ne wikarire muno eti urake dispute indo ciothe ndiroiga atiriri Netherlands okay good riu yo kuga atia tasemaje hiyo ino yatuika Netherlands ni undu wa giti ndurore nginya background icio ruthingo tondu guku gutiri weje guku thutha akiri muthanga la kuria thutha ku ni muthanga uroneka ndure nginya kiratu kiu okay Kenya gutiko muthanga na gutikiri iratu guku tutura maguru matheri no wega haya no wende gucoka Netherlands ritariri witware no thie wina wiyathi hau ni okay nona riu kora ugo ogwo no riu rugano riu rungiri haya no wende guthie Netherlands thabari yaku ya Netherlands ri ingihuthira tabia cigana
tafari ya Netherlands ndo half a million. Magana 500,000 no ucione na rita rimwe bas ani ndo agitumi kiu ni wega tukuririkania ati gwa View Travel ani kurira mubango wa lipa pole pole na View Travel. Lipa pole pole na View Travel ogwo ni kuga ati hindi ubangite thabari yaku ugukinyanira kwayo kumiriha rita rimwe, it becomes a difficult what? A difficult? Ukigeria kuriha rita rimwe ri. Rita rimwe? It becomes the task. It becomes a difficult task. Yes. Okay. Ni ati ni gutuika murigo murito muno kuriha thabari no na rita rimwe. Tu ni undu wa gitumi kiu mubango wa lipa pole pole na View Travel ni muhaririria kuria gwa View Travel. Ni undu wa gitumi kiu kiria gwikane kuriha kahora na installments o iria ungienda o nginyagia hindi iria thabari yaku igukinyanira kuria gwa View Travel. Wina thabari ugutwarwo cia kindu gigwitwo githomo, thabari ciaku cia mwago, thabari ciaku cia kindu gigwitwo biashara, kana hihi thabari ingi o yothe ungikorwo ri nayo kuria gwa View Travel. Urerwo kiria bataire gwika ni kuriha kahora o ugibangaga uhoro wigie thabari no. Kiria bataire gwika no gucerera rurenda rwa viewtravel.com akana kuhura thimu 0703254254. Hau noho kwandika SMS na ningi noho kwandika kindu gigwitwo WhatsApp. Ovagirwo thabari muthenya wa kinya wa kumagara we no kuha indo na kwambia thabari kuria gwa View Travel. Turakuririkania Dream, Explore, Discover. Riu 11 tigetia ndeka igiri tu athini wa ndeka icigire twambe tukunengereria mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha kuria tugukorwo tugikunengereria ciringi 10,000 ithaa riri twerekeire na rio ithaa riu ringi ni tugukorwo tugikunengereria ciringi 10,000. Are you ready? Ona to uguo wiki tu rucine ni kurakorwo na jackpot ngurani iria ricio ni ya kuma milioni na nuthu, ciringi milioni 2 ona kana milioni 3 kuringana na ni ihinda ririku. No kwa ihinda riri aboru meiciria kurumatire ya gutua amukira mbeca ici hau thimu-ine yaku amu hau niho tuguciikira. Ni tukibatairio ni namba yaku na gutire handu hangi tungimiruta o tiga tumirutire kuria kwa Rembesha Maisha. Uguo ni tukibataire we wambe uingire kuo nigetha tuhote gucemania kuo nawe. Ukuingira atia kwa Rembesha Maisha? Ukuoya thimu yaku uthie haria ha M-Pesa uingire ha Paybill ugure voucher ya ciringi 100 tu. Paybill number ni 5241. Account number wikire kiugo Inoro. Atia nidagutengeria muno. Haya ketugitwarane hamwe ndikwenda ati gutuike nini ni ndatengerai. Ndage kwagithia ciringi 10,000 ona hari ingi 10 tugukorwo tukineana ithaa riri ringi. Oya thimu menyite na moko na ni thimu muthemba wothe gutirita kinyaniri ikiro mioe. Thie haria ha M-Pesa igira ha Paybill gura voucher ya ciringi 100. Paybill number 5241. Account number ikira kiugo Inoro. Riu weterere ni tugukunengereria mbeca ciaku ciringi 10,000 twe nacio kuma kuria kwa Rembesha Maisha. Oh yes, riu twambe tugue matemo ma mohoro ma thaa 11 macio tuguthomerwo ni mundu gwitwo Fidelis Ng'ang'a. Tucokereria na githaa gia keri gietabarira ya shwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Shwa round 1. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Riri mbura yambitie kura icigo-ini imwe cia bururi. Arimi nao ni mambiriirie kuhaririria migunda yao mwerekera-ini wa kimera giki kia mahanda. Na gicigo-ini kia Molo kaunti-ini ya Naikuru arimi marehaririria kurima irio ta waru na mboga iria ciikaga wega muno mwena ucio. Maugite mwaka uyu mbura ya kimera ni raurire tene mugaru na uria maratanyite. Ni mwandiki witu mwena ucio Joel Kimani wa Njuguna uratariria. Migunda-ini mingi mwena wa Molo tukorete arimi mari mihango-ini ya kuhanda waru guku angi makiruta iria iri migunda-ini niguo citigabuthire kuo riri mbura yambitie kura. Mataririe ona thengia
ruhonge rwa urathi wa riera kwanirira mbura ino igukorwo ikiura gwa kahinda kanini mbere ya mbura ya muniko yurite o matigukorwo makireka ino itike the tu indi megukorwo makihanda irio metereire mbura ya mweri wa ina na utuika turerirwo mbura ni ya thiku nyinyi no ithuĩ tutigutara ũguo tũgukenera mbura ĩno twĩnayo thaa ici tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ tũtũmagĩra mbura ĩrĩa yoka koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũhanda waru mboga no fertilizer tutiracarĩtie anga mbura nĩ ĩrokire tene mukulima ndangĩamba kũrũgama atĩ tondũ nĩ kũrerwo nĩ gũkura koragwo ehokete Ngai no lazima tũthiĩ tũkĩhandaga macio mangĩ makorwo me ma Ngai. Hatuwezi kungoja, tunapanda sasa. Hii ni hali hata lili tumeona sasa itanyesha na tunafurahia, tunaomba Mungu asidi kabisa kunyesha kubwa. Unajua hakuna mtu anajua ni siku ngapi, ni wa Afrika tu wanasema ati ananyesha siku kidogo, labda Mungu ataonyesha kunyesha muda mrefu. Siku nyingine alikuwa anasema hakuna mvua, ikanyesha mvua kubwa sana, ila alimaliza vitu kwa shamba. Hata ulipoona sasa hata viazi mbegu tunaweza kosa, mbegu sasa inauzwa 4500 kienda kwa shamba. Sasa ndio alituambia mvua hakuna na ikanyesha kubwa. Maugite mwaka mwetuku ni mathire hathara nene kumana na gucererwo kwa mbura hamwe na kwenderio fertilizer itakinyanirie ikiro makihoka mwaka uyu ni gukorwo na umithio. Ugo mbura iraurire teneri tuona fertilizer na njira njegari magetha ni mekuongerereka. Mwaka ucio rari muritu tondu mboga turateire ciothe kindu kirari kiega ni waru ona utuiko ona yorari na bei itari njega no mboga iratugũithirie muno tutinendia. Ile mbeleni tulikuwa na bei ya chini kabisa, tulikuwa tunanunua mboga kwa shilingi 4 shilingi 3, lakini sasa imekuwa afadhali, imeenda juu kidogo kwa zile, na tumetarajia tumepata mvua sasa ananyesha. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mutungatĩri ũmwe mwena wa Gatundu ya muhuro ni areketio nĩ igoti rĩa Thika na bodi ya mũigana wa ciringi milioni 2 thutha wa gũkana thitango cia ũragani. Patrick Kagoda Karanja gukinyitio mbere ya mucithania Florence Mushemi agicukiro mahitia makuraga Francis Gishini kuri tariki 3 mweri wa 2 mwaka-ini uyu. Na wakili wake Ndegwa Njiro ekwendaga mwikoro cio heo bodi nini akiuga ni arahingiritwo kwa ihinda inene atambite gukinyio igoti-ini. Indi naguo mwena wa thitango ndukwendaga arekererio makiuga ni eguthoga ira aria matanyitwo kuhuthika cira-ini ucio. Riu cira ucio hetwo giathi gia tariki 25 mweri uyu wa gatatu riria ukagwetwo. The defense also touched on the nature of the evidence to be adduced in this case, which was referred to as purely circumstantial. Some of the witness statements in possession of the defense in that the body of the na airetu matanyiri 12 kuma thukuru-ini wa muthingi wa Osupuko guku ni Kajiado ya Ithũĩro ni magite nda cia tene gatagati-ini ka mweri wa 5 mwaka muthiru nginyagia riu. Na mwarimu wa thukuru uyu augite wagi wa tauro cio theru niguo cungiriire airetu ingi gucenjania mĩĩrĩ yao na mbeca cia kumahotithia kugura tauro ici, thina uyu ukihutia nginya aria mari wathe. Na riu anyiti itemi ni mambikite thabari ya kuhuthira meithikiri guthie thabari ya kumatha uria mangihe airetu aya tauro ici. Wacuka wakiarie atutirihire na ici. Anyiti itemi matiganite matuikanĩire matura mako na baridi Kisamis na gucokanĩrĩra mwena wa Osupuko itanya inene ariria gucokanĩrĩria kigina gia kumahotithia kugura tauro cia utheru cia airetu. Kuringana na atabania a muriginyuko uyu mekite ũũ kumana na kwambatĩra kwa namba ya tuiretu kuohanda cia tene thukuru-ini wa muthingi wa Osupuko, makiuga ino nĩ njĩra ĩmwe ya gutigĩrĩra ni magia tauro cia utheru na kumagitĩra kumana na ugwati wa gucenjania mĩĩrĩ yao na mbeca cia kugura tauro ici. The school has currently has recorded 12 cases of teenage pregnancies, and it had really worried us because it's a school that we have been supporting for quite a long time.
And we wanted to have a dialogue with the students, the parents, to do where the problem was. And during our conversations, we discovered that girls are engaging in transactional sex for them just to get the sanitary towels. So that is what led us to have this event, so as we can raise sanitary towels for those girls, to just avoid them having this transactional sex, to reduce the cases of teenage pregnancies, and also to ensure that girls are educated equally as the way boys are educated in Osupuko Primary School. Nzapata mtoto wa grade 3. Unajua sisi sometimes wanaenda shule late. But according to us tunaangalia grade. A grade 3 child anaweza kosa sodo na atakuwa convinced na somebody mwenye anaweza kumsaidia, ata give in and then ataweza kupata kuwa na early pregnancy. Lana, who is a special need learner, alidanganywa na mtu, a very sane person, akampatia sijui 30 bob. Na alikuwa na shida kama hiyo. Right now she's a mother. She's not able to take care of herself. Ona gukire oro uguo, maugite hari bata airitu aya makuruhanagio maundu-ini matiganite ta ucogeri wa mithikiri gatagata-ini ka maundu mangi niguo kumoha meciria na oho mwana wa kahinda gatigwo na thutha. Cycling ni rateithia airitu ta acio aria marahikithio kia hinya tene, gwakora ni mara shift focus yao towards cycling. Riu turonga class ni tuteithagia mwana nyingi kumaruta drugs ine egi mwana ni undu wa kurira drugs ine riu mefaithikiri ni makoragwo me comfortable ando most of the time ngiota kuthira drugs at the same time okoro efaithikiri ne Gerifotera Inoro FM kuma Osupuko Kajiado ya Ithwiro getwo Wacuka wa Kiari. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua. Round 2. Topical Tuesday. Tuge Shua. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Shua. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Rembesha maisha, wewe tani rembesha. Rembesha maisha, wewe guri repocha. Nashiriki kana mwetu, hotera pepe number 525241. Account ne, Hugo Inoro, wewe hotela rembesha. Kirimakana matatu. Kirimakana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Rembesha maisha.
Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 199. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri umaitũ. Wanjogona Wanjogona yo nĩ nyendaga gũikara ngĩkũhingũraga maitho nĩguo nĩ wĩiguĩte cia andũ megwĩtwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Acio nao rĩu nĩ arĩkũ na marathomithia kĩ? Ĩno nĩ college ya mũndũ kĩũmbe no ĩkahĩtũkio nĩ TVET ĩthomithagia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩgetha maũndũ maya magũtherere na njĩra njega rĩ tũtikĩrokanĩre o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM gũtherere ici makĩria. Nĩ tũgoka na Gacũgũna kaigue tonda igwĩte gakiuga karenda maũndũ ma ũgima wake wa mwĩrĩ. Atĩ wauga nĩ thukuru ũrĩkũ? Imperial College of Medical and Health Sciences. Nĩ twĩrĩgane. Halo. Wĩ mwega rũcinĩ? Wĩ mwega. Wĩtagwo Francis yo? Maneki. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Wembu. Wĩkaga atĩa kũu? Gũkũ no kũhathu mũthe. Nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha? Ũndũra kuo. Nĩ warĩa kĩndũ gũkũ? Gũtirĩ. Na nĩ ndĩrenda gũthondekera weekend yaku. Ndona message mũthe. Nĩ akorwo aingĩra? Nĩguo ndona ka message gakĩingĩra. Very nice. Angĩkorwo nĩ ciaingĩra nĩ hega? Mbeca icio igũteithĩrĩria na njĩra njega. Ngai nĩakũgeithia. Ũcoke ũkĩrĩa thigũkũ wega. Wega mũno coka kaindo karĩa thigũkũ yũkĩte. Ma ndagũthaitha cia gũkora o wetereire ka. Ũrejeteire nya aragu ya mbeca. Nĩguo. Thank you my brother. Asante sana ũgĩtinde wega. Shukrani. Nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rembesha maisha wehotane rembesha. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Wĩgũrĩre voucher na ciringi igana rĩmwe tu. Hotera paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inooro. Wĩhotanĩre mbeca ngiri magana matatũ, ngiri magana matano, milioni ĩmwe, milioni igĩrĩ, milioni ithatũ. Rembesha maisha. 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 199. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston ona ng'ongo na ng'ongo Tago Joki aliye Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts turatwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Magarĩndi Juguna na karibu maingĩ Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Boni banganga babelela ndokie Utu indi mokolo ya bandoki bangala kanza Tono etani bakolo nzoto babeni makambo
Babwakio wapie, Papa Lolo Babwakio wapie. Na mokili bandimaka moto teo, osangela kalia katuka, mokili leka balanda yo ebalezanga mikuwa baboti yo koti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso Papa Lolo babwaki yo wapie, Papa Lolo babwaki yo wapie. Apesa biso pema topema, akela biso neleni, nyoka atia biso la bongo, tango yoso I love you, Papa Lolo babwaki yo wapie, Papa Lolo babwaki yo wapie. Na mokili bandimaka moto teo, osangela kalia katuka, mokili leka balanda yo ebalezanga mikuwa baboti yo koti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso Papa Lolo babwaki yo wapie, Papa Lolo babwaki yo wapie. Akela mokili atia mpema na mopepe, apesa biso mpema topema, akela biso nedeni, yoka atia biso na bongo, tango yoso I love you, Papa Lolo babwaki yo wapie, Papa Lolo babwaki yo wapie. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Tropical Tuesday tugishua Amosa Van Papa Lolo. What a nice sound. I'm telling you. Nyimbo ici niciokoraga nginya kana gaku gagithikiriria ena nikikire abana, but it is so captivating. It is true. Nyimbo ici cia kiria cia rumbari cikoragwo ihana nĩ ta ngogoyo ĩtarĩ ya Gĩkũyũ. O atiriri mũndũ mũnini mũkũrũ wa gatagatä-inĩ ndaramaindi kũigua, ndamaindaga gakĩingira kamwe gakoima kaigua ningĩ ikara ningĩ akaigua kangĩ. Nyimbo icio nĩ ikoragwo ipakĩnjĩtwo rĩ ona ndũramenya ũrĩa arauga abana, you just listen. That is true. No, rwĩmbo generally rĩ do you know there is a very close connection ya Ngai, okay, let me not say Ngai, ya spirits na music. Oh yes. Is it? They attract each other. Spirit. Oh yes. Spirit is yado. Whichever the spirit, any spirit, kane gomi, kane Holy Spirit,
kana spirit cia gods kana ki in most cases magogona mothe ni mari music. Do you know that? Ne marika kana maundu kana make it is true igogona ria kanitha kana ria ki ni ruri undu musical. It has that musical thing. Na ginya riri ginya igogona taria mohothi taria mohothi ndu ni reinagirwo ona igogona ria irua ginya irua. That is a traditional event. Ginya unaona ni ginya igogona ria mathiko no ginya muri ina nyimbo cia kimathiko. Yona riri ona ngoma including the goma we mwe ni endete music. By goma ni endete music uramanisha ati Daudi ri oni agurukaga na ari muthamaki. No kora president yugurukaga. Daudi ni akona hivyo spirit. Karuga no tugia yana no tono wagweta ugu riu tutie kaheana ndagika eno. Daudi ni athukaga mutwe kuhuguya haya ti kuhuguya kuguruka. Oh yes. Kuguruka ngoma cia biu agatuika psycho ugaje mwana president urongania maratathi bara no we munene ni wehorera kiona ki bana Daudi is it no Saulu niwe wathukaga mutwe niwe wahoreragio ni Daudi eta King Saul niwe wajiri ari wa mbere uria wari wa mbere. Okay riu ri athuka mutwe mani ni Daudi getagwo kakambia kumuinagira turwimbo hau toxic love igatamidu ka hindi niko gathiaga gakamuinira na nä kå rä ndä kenda kumuraga ndä Saulu enda kuraga Daudi ndä kå story yo wega Daudi gakä inamä rä ra itimå rä kä hå ra mwena na nä kå rä o hä ndä ngä kenda kuragwo gakä honokio nä må ndå å gwä two Jonathani tå ndå ra tå u å guo to nä agå rå kaga no Daudi å no wathiaga akamå ra wega må no guo na tå rä mbo twa må tå rirå What does that tell you about music? Music irakwira atia nginya ngoma ni ihoreraga ndurore tauni wone rwimbo rwambiririo ria guruki moka haha mbere mralo ndiwe ngihituka era gaituga ngire ondire ine tukaumira ko iyo guti kindu kingi kaiguaga rwimbo rwambia agathungu kona kahore. Don't you see the connection? Yes it is. Na kaire tu ndironire social media kaire tukaure ni tu vixen turia twetagwo tuke tutume muingi uguciririo ni muinire tugoka gikire kirori track iria turera na guku thutha kuite andu mena indo marendia na tu vixen tutaturi riu turacuka haha thi tukatikire andu tukatikire andu tugakatika muiretu o ungi riu ucio ni murwaru mutwe tondu ngiuga mundu ni muguruki utaiko kiario horo wigie muthamaki ta Daudi ri ndwagire kuga mundu ina modern society ngiuga mundu ucio ni muguruki uga ni murwaru mutwe ena thina wa meciria haroka mutumia wina thina wa meciria ng'ong'o ri kairi tukauko to begin with ri tigani attention yakwe tatu ikire drone ri nikangionire atiriri na mundu uyu ti mwana akuite ne kamukebe kone atiriri na mundu uyu ri kamenyo ria meguikarania uria megu coexist tondu uyu ndeuma road show na kogatiuma ga vixen nona kainite oguo na akiagiuka akimajoinia kina hanini nona kehugura karore na kehugura karore na kuria nona ikofi kahurirwo ikofi ma nona ikofi ria mundu ahuragwo gaturura ikofi ria gutururia kariganĩirwo atĩrĩrĩ nĩ ũritũ wa ikofi rĩu kana kaumaga vixen kana kamwĩroreri
nona ikofi ria gutari ba nona kungiko bara mukunjanire ngudi yugu uka mundu akura ikofi litikoragwo ruo runene psychologically umaridi no kuhana ni nona riu ikofi utehariirie mundu kwanja gucunire na thutha uriraga ta mwana alio Vixen kangi gathungutha uria mundu umwetagwo au kirori iguru mathunguthe mani muthuri ucio riu akinyore kairitu kau no gakirite kinyo ni Vixen makina ka Vixen gakari agagituika overwhelmed gakirugirira participant uria karo atigacurie tuguru ha njohero magwanire na ku Chawina na kuru barori atire na muthuri na ndware kugwa takumira riu ni na imagine we uma guku ucoka wone baba wanyu akirugirwo ni muhiki nwe kugwa ubona tikwe icio wati uhoro baba gole wakiumira akihurago ucoka ukore discussion muci akiuria tiri ni mukuru isatio ni kiage agikogu acha kana mukore riri agicinura tumahe twa cumbi orio atiriri no genyukiire ko gacau hari umuri weho mundu akinyia ri ona gutuika ndaramaindi mwago ri ndagatuike extremist especially rio thirire hinya ndu kuri andu notorious o gatauni ri ni kuyo hangi ukamwini ri ni haicaga hare diocese-ini umuri ni uthia ringi ukarega no menye mundu tocio angiharagana afu Vixen na andu ao mathie umenye ugutigwo kihiuhirio wika Aligi mugucindana nginya ni akuhotire riu na kiheo ndukiri riu ri umuthi ri ngona ni kumaira president ni akoretwo akiurura Nairobi yes na hari mearia dia mega muno umuthi ekuria Mathare ari Mathare ndio kashukuru yuma Mathare nginya ndaigwa gucokera 4 ni Mathare ndaigwa gucoka 4 mena governor Sakaja tondu ni gwatuika atiriri kumagia ndio ni kani rucio kani umuthi thaa mugwanja uma hituku noga kuma rucio ni gwatuika atiriri Gana wambiririe rucio ti umuthi bani ufururi bitu madwagirire gwatuika atiriri ciana cia Nairobi ri ni irugagirwo tumigate tutu twa moko chapo ciana cia Nairobi ri ni gucoka kurugirwo chapo na chapo icio irugagwo cabaci milioni imwe nigetha ciana ciganie o mwana akirume no ngono kamwe kana twiri no kamwe 7 na 8 ri na 9 ri acio no marume kamwe na nuthu ayangi makirie kamwe so riu maihoya ria his excellency Sakaja tondu boss aumaho amwira riu ri ni ugututeithiriria na kugura kamacini angituteithiriria gwithondeka tumigate twa moko na akoni milioni ino imwe na president ni etikira uhoro ucio auga ndari undu arabinga amucho ni undu mwega gwenda tutare cabaci milioni imwe ona kabaketi ona mukiruga cabaci na chiku mutu umwe murutaga cabaci cigana mutu umwe 25 cabaci 25 mucikiraga ha mugato avinyaga gato lego kuringana atiriri kana ni mukiruga ni muraria kaniki itikaudio jire cia ruto ino ni migate ya cabaci ya ciana tugigete kanuthu gato kanuthu haya cabaci 25 na tiga ndonene gato kare garita 10 riu ndirenda gatoka ukarita 10 gacumbi 25 ri uige karima kau ga cabaci nginya ikinye milioni niwe karumu gaka
Ogo studio. Gaka no gakuire cabaci 200,000. Like hola digitahi. Nunega na iderivo. Nunega na iderivo. Iyo hago tahi. Ukiri ukage gatugoto. Gaka karumu. Kaigira 200. Kiria cabaci 200,000. Hapana. That means ni kuri holo emwe ilitagwo chapati holding. Chapati holding and distribution na cia tarori mukayuria form 34B. Sasa ino ni mungu. Cabaci icio ri ni mari riko rimwe ri haria Isli ria guku Nairobi. Rira rirugaga irio cia guku Nairobi icitagwo dishike. Dishina Dishina County. Dishina County ri ni mathema tina riko haria Isli. Citizen ri ne kugeragia gututarira uria garama ya kuruga cabaci milioni 1 makoiga atiriri muhuko umwe wa kilo 2 wa muturi umaga cabaci 25 ke mutugo conventional ni gukuringana riri riu na murugire kwi muhiki ungikurugira ciume cabaci 16 nawe waguthemwe iria kunjikaga ni iria kunjikaga na thuthe kahura to niho etangichafuo ungichafuo ndinyitaga thubu ni tuku riu ri kuringana on average mutu wa kilo 2 wa cabaci umaga cabaci 25 uguo ni kuga atiriri nigetha cabaci cihure milioni 1 ri harabatara bagiti cia kilo 2 bagiti 40,000 packets nigetha ici 40,000 ri o imwe yume 25 icio ri cumulatively cituike milioni 1 kuruga bagiti imwe ya mutu wa cabaci ri kubataraga maguta nuthu lita half liter ogoro hi mundu akiruga na mamai ke mutugo riu ngamaruga na mamai ni easy aro hako maigana gakombe haria riko-ini ati matuike mamai mahuhuye ni bumwikaga oi kombe kimwe gikuru gicagura guku muci gigatindikwo haria tumakara-ini oneho riu mugikiruga ri muraruga na mamai but in the real sense ti mamai one uguo haya gukerwo atiriri mutu bagiti imwe ri urabatara nuthu lita koguo mitu 40,000 ri iria guthondeka cabaci milioni 1 ri irabatara lita 20,000 itwa gukigaya maita meri to ni half a liter for a packet no menya lita 20,000 ni mitungi kai mutungi umwe no wa lita 20 ona matangi kuona mitungi akiri omokagire na kiria na riri no ni mitungi ngiri ni mitungi gana ikiro uguo wikire 20 hathi iwe kanjeho tu ni mitungi 1,000 mitungi 1,000 mitungis mabuta macio na matangi kuona mitungi riu no mukuagire na riri na lita 20 ni karori ona tanka ino ekuaga kiria ino ekuaga indo tari tairuri ithario hau petroleum yandikwo ni maguta ma kuruga riu yo yatwara maguta haya gukerwo atiriri bagiti imwe ya muturi ya kilo 2 ri on average irauma gatagate ga ciringi 180 nginya 140 igekirwo average ni 164 gitagati gukerwo atiriri nuthu lita cia maguta ri ni ciringi 100 ria 89 nuthu lita ya maguta ndio makigura na gafuyu maragurwo na gafuyu nuthu lita ni ciringi 189 gwakirwo atiriri mitu 40,000 bags cia kilo 2 ri ciothe kucigura mitu meikari ni ciringi milioni 6.5 6.5 million niguo haya kugura maguta lita 20 ri ni 3.7 million koguo icio cicieri wacionganiriria ri ni ciringi milioni 10 na 200 maya 200 o kiumia ri riu hindo ni o muthenya
milioni 10,200 o muthenya. O wiki ri milioni 71 na 900. Yo ni o wiki, ni times 5. Ito ni thiku ithano cia thukuru. Monday to Friday. Paia wiki 36 cia githomo. 26 learning weeks. 36 learning weeks. Ni ciringi bilioni 2 na nuthu. 2.5 billion excluding utatarite transport, labor, distribution na miscellaneous. Ona tiga miscellaneous hari kindu matatarite hau. Shafashi icio igitarwo guo ri. Nayo Citizen irathondeka irugitwo na riua. Madiekirite makara. Maratu irugitwo riu na riua. No ni atiriri. In annually ri ni Shafashi ciri huthagira ciringi bilioni 2 na nuthu, 2.5 billion. Now a question comes up. This 2.5 billion beca cia Kenya cikihuthirwo nigetha kana karie Shafashi imwe kana karie Shafashi igiri within Nairobi. Ti bururi uraria Shafashi icio umenye ihe cia Kagonye ni ihute ori. You understand? Tutirakira Rwesambu Shafashi citirario na mundu wigithurai. Mundu hawa kiya gitogo thikiri. Abana ihe cia gitogo thine gukua. Banyita ni atiriri 2.5 billion Kenya shillings cikihuthirwo kurugira ihe na tuiritu twa Nairobi ri. Kegwire njuguna 2.5 billion. Let me tell you. Hindiria riri mundu itu ugima wa mwiri thibitari gutire ndagitari na gutire ki SHA ndiraruta wira ciana citirona basari nyokuona kamufango kaure kamufango kaumena kosa kaja na president ri kwanza kabisa congratulations ni kamufango kega muno ni kega muno no tikari Kenya andu gake maheni tikari Kenya ni kega muno gakiheo ciana cia Singapore to ni hingithie tu mabataro tu China mafuku China kadi cia thibitari ciana icio cia ku Singapore cirarigitwo tuhu. It is true. Ona cire na nurse on site. True. Ona ku thibitari ku thukuru ri ni kuri department yo gima wa mwiri iri ku ona no ko kuri twana twariri tumwe twa CBC yao ri twa form 4 ri no ko ona ni tu practicing nurses. It is true. Ni marathondeka yangi uyu ni mubango mwega muno wiku no gugu gwitu ri tutingithura ciana iria Shafashi. Let me tell you. No muno ni arie kwa nyina ona haria yatiriria ma program ya Shafashi Nairobi utigirire ndina fail forever and ever. Amen. Okay, ciana Shafashi umuthi uyu igotwika irreducible ucikinyerie thacio ciere riu mbeca ni ciaga cingigutwa icio Shafashi ungicine ocinete umenyerie ciana cia secondary Shafashi ugwa teciri ya Shafashi ndeire ucoke ugia gathirikari ni yahara ni hindi ungiona migomo ya secondary na ni atiriri Shafashi ti njuru ni njega muno na no twende ciana iriage na no twende cirie no riri na kwihindingi ndiraheaga waihura karugano otakau Shafashi ici cia guku Nairobi ri ndiraciringithania na tucui twa wa matangi wanyita gacui na Shafashi ri mundu Shafashi no abahote kwirugira kamutu ni gokire kanuthu kiro tigire yakoragwo ati ya kilo 2 na kare kanini ga kilo 1 riu no hokire kanina nini kanuthu kiro ketoka maithori mundu augaga akirira ngai no gaka atiriri muciari ri riria ekwenda ri no agure kamutu kariko for at choice arugire twana twake muci. That is 1. 2 gacui ri muciari ri kana mwene muci ri ni ari no hotu wa kugura gacui whenever they need whenever it is needful wanyita no riri muciari ndai no hotu wa kwiyandikira ndagitari gwake muciari ndai no hoti wa kwihitukiria processes cia SHA ni ukuona this ici project ici ri
necio cikuria bururi uyu dry. Ici ni project na necio vuthi ikoragwo iri cia excite crowd at that particular time. No menya undu unekira cost kweja wa machine iyo iweretwo iyo sakaja arare munginya agetira president ule cia ni machine huthu ya kuruga cabaci. No menya girwo riri yagirwe cithondeke ta thigara. Thigara ithondeka kwa inya igithi kana tuthi piki. Tondu riri maitha mugwanja ciana irie cabaci o muthenya. No meke undu ungi ari kaundu kangi mangika ona ko ciana cierwo thigara ri citangikinyoto. Mama mugwanja ria kajamu kanyitanaga ani ungeigua atiriri ani hari cukuru imwe ri ha Kilimani itanakinyirwo ni cabaci to kuma da demonstration iria cia State House riu acio ri ni makaria ruju ire ithatu. No one no time if you no going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogoito, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Topical Tuesday. Tuge Shua. Makija viginya githunguri. Tia nasho. Oginya thika na gatwenyaga. Kiambu county yothe. Moigaga urutagwo mweruti. No wathikiriria guothe. Uraigwo ngemisia Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Aikaria gatura. Ginya gitura. Gathangari. Oginya muthangari. Oke ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba. Muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Goko guothe ni Nairobi County. Moigaga shauri kwa uaminifu. No wathikiriria guothe uraigwo ngemisia Inoro FM.
Shua. Round 2. Right, gĩkĩ nĩ gĩthanga gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shua thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Rĩu ihĩtũkĩtie ndagĩka 46 kuga 14 nĩcio itigaire mbere ya thinacara cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro. Gĩkeno nĩ kĩingĩ mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra ona gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe ĩkana hau nĩguo. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Arĩ mwena ũrĩkũ akauga atĩa? Mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thika arauga ũgeithio. Nĩ ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ Reverend Gwandaru. Ekũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ wageithio nĩ Ndirango wa Famco. Auga ekũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Njogo. Nĩ wageithio nĩ Mũcobi wa Gathambi. Jenga wa Kĩgoco. Mũndũ gwĩtwo Kawanjeni wa Kĩarũtara. Na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mũirũri. Wa Komothai Finest. Wa Komothai nĩ ndageithĩka. Nĩ Mũirũri Komothai Finest. Na mujua sana. Anasema ni kusalimu. Mesalimika. He muthuri murata wakwa kuma hareheta Kamae. Kamae riko. Na nikija tuma andu mehite na Kamae. Ndakĩiguaga niĩ guka akĩhĩta na Kamae. Atia. Oi Ngai Kamae Ngai wa igũrũ. Jaumire menyete. Agwĩra Kamae nĩ. Uga Kamae nĩ. Kana gũgĩkĩra rũthiomi cia mahiũ. No kũmatia. Wageithio nĩ mũthuri wakuo. Wĩtagwo wa Kabogo. Wa Kabogo ndageithĩka. Kabogo wa Kamae. Na ageithia thuri kũu Kamae. Kana tiguo. Hau nĩ ma. Rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ici 13 itigaire rĩ, tũneane mbeca. Nĩ tũneane mbeca ici. Mũthuri ũmũthĩ tũkũneana mbere ya thaa 1. Tũkũneana mbere ya thaa 1 no ona ira rĩ. Nĩ tũracengire. Oneho. Ndwĩrĩ nawe wamenyerire mawĩra ma ũtukũ. Tiga. Rĩu maũndũ mothe ũrakĩenda atuĩke nduma ya igĩrĩ. Aya nĩ mũndũ amenyagĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, tũkũneana mbeca tene. Rembesha maisha kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 10,000 maita merĩ. Ũguo nĩ kuga tũkũnengera andũ erĩ ngũrani. Mũndũ wa mbere 10,000, ũyũ ũngĩ 10,000. Mbeca icio ciothe nĩ kuma kũrĩa kwa Rembesha maisha. Nĩ tũbatairio nĩ namba yaku tondũ nĩyo tũgwĩkĩrĩra mbeca ici na gũtikĩrĩ handũ hangĩ tũngĩmĩruta, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhota gũcemania na namba ĩyo yaku o tiga tũmĩrutire kũrĩa kwa Rembesha maisha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya wĩtware kuo. Ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ na thimũ yaku, nĩyo ĩna mũnyaka waku, nĩyo ĩna mweke waku. Mĩoe ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha Paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100, Paybill number 525241, account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro. Reke ngũcokerere o rĩngĩ nĩgetha ũnyite wega tondũ ndikwenda ũhĩtũkwo nĩ mbeca ici amwikĩrĩ kuona nĩ ciaku. Oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa, ingĩra ha Paybill, ũkũgũra voucher ya ciringi 100 tu, Paybill number 525241, account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro. Weterere nĩ tũraka gũkũnengereria ciringi 10,000 andũ erĩ o mũndũ 10,000. Ici ciothe nĩ kuma kwa Rembesha maisha. Exactly. Ũguo nĩguo kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha maisha. Kaũndũ karĩa bataire gwĩka no kũgũra voucher. Gũra voucher yaku rĩu, gũra voucher ciaku 2. Ũngĩhota ũgũre voucher ciaku 3 nĩ njega ona makĩria. No na ningĩ nĩ wega tũkwĩre atĩ wĩingĩ wa voucher no ũmwe gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũgũgũteithĩrĩria ũhotane kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha maisha. Na kũrĩa gwa Citizen Duka nĩ wega tũkwĩre atĩ kwĩna unbeatable deal. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũrĩ na mweke wa kwĩgũrĩra kĩnyuo kĩrĩa wendete kĩa Gilbase na ciringi 400. Atĩrĩ nĩ mũthuri karĩ atĩ au acarĩka niĩ ndĩ cuguri-inĩ ciakwa. Gwa Citizen Duka marĩ ngwatanĩro na Quickmart nĩ wahota kwĩgũrĩra kĩnyuo kĩa Gilbase kĩrĩa gĩtagwo Mzinga 750ml. Ukimegura ciringi 899, ũguo nĩ tutakuga ciringi 900 tu, kuma ciringi 1,550. Kĩrĩa bataire gwĩka no kũhinya *487*5#, *487*5#. Ucoke uthure kĩrĩa kĩretwo Gene Offer thĩinĩ wa mũhari wa list ĩrĩa ũkũreherwo. Uthure Gene Offer, ũrĩhe kĩnyuo gĩaku, ucoke wĩrwo nduka-inĩ ya Quickmart ĩrĩa ũkwamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Gilbase yaku. Akuria gwa Citizen Duka turakwira ati we give you a price you love. A Citizen Duka, it's your official home of discounts.
Riu ndagika 10 nicio itigarite mbere ya thinacara cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe. Thiini wa ndagika ici 10 itigarite ni tuguikia ritho haria mutambo-ini wa Facebook, tuguikia ritho thiini wa mutambo wa kindu gigwitwo YouTube, nigetha tutigirire ati ni twakuona, ni twakung'etia, ni twaigua ria urauga ho, niguo tutigirire ati ona eno akigua uri umwe gatagati ka njorua iria cire thiini wa tabarira ya shwashwa. Hapo vipi? Hapo chonjo. Hapo chonjo sana. Ndero ngugeithie ni mundu gwitwo Su wa Kuria. Ndageithika muno Su. Wageithio ni mundu gwitwo Kagenyi Malimali, John Gomi, awakuma kuria gitao kia Matheri. Ni kia Matheri. Kia Matheri ni kundu ngumenya. Hari Githumu. Hari Githumu. Ona oni mari yao. Okay. Mari yao hari Githumu. Githumu naho ne handu gukimenya. Githumu ni kundu ngumenya kuria Githumu ku Kianwe. Oneho. Ucio wa Murang'a. Kuguothe ni Kandara. Kuguothe ni Kandara. Oneho. Na ndiye nakuo niki gituma kwirwo ati gukurite ta Kandara thutha wa nduka. Kandara buroti. Menya kanyewe akiri nguru muno. Wageithio ni Ngash the famous boy. Wacoka ageithio ni mundu gwitwo Honorable wa King'ori wa Ihedu Market. Ngash ucio the famous boy ni Ng'ang'a wa Njoroge. Abana. Kuri na Ngash ingi. Oi tundu kaingi na ni ndirenda tumuongerere identity. Ng'ang'a wa Njoroge nigetha akamenyekaga. Tumwitage Ng'ang'a wa Njoroge kuma Urima Gogo. Kamenyekaga biu ni ucio. Angigathigiriria gwitia gite kuo ri. Ni akahuthirwo muno. Tariu ni karwimbo ri. Ndirabata ku identify muno. Ritwa riakwa ti ringi. Abana. Onawe tiga ni undu waregire ritwa riaku. Ririku. Githundi. Nwiko weti karetwa kau Githundi. Niwe ndungikiri Citizen TV. Nili twa peke yake. Yuko ndo wabie. Wabie leto. Nitago Githundi nigetha. Afule. Tago kukiria kule kundu gwitagwo Cheborbor. Cheborbor. Ona Cheborbor. Kwina chari. Irahingurire birithi. Niwona ni tiga itakoragwo gati thirikari-ini. Tuge ta riu ni mundu ta Kanja kana tuge ni Murkomen. Ucio ni mundu ingieta tuikare thi na tingia muthitanga tungeikara thi twaranirie to mobilize resources tungiaria ta athuri ndimwire riu muthuri ri. Okay, you see Njuguna, let me ask you a very genuine question. Niki gitumaga ni gukoragwo na private hospital, ni kuri private school, ni kuri private key na shiranaga alongside thirikari, no gutire private police station. Private police. Do you know it is supposed to be there? A private police? Yes. You mean money developed? Where? They have their private detectives, mena private kindu gigwitwo borithi, kindu matakoragwo nakio no judiciary yao kando. Ya gucirithia andu ao. Ya gucirithia andu ao. Ari ao manyita. Justice ni imwe. Tondu by the end of the day mehia ni mehia. Uge make arrest we ithuĩ tũrĩ mũingĩ tũngĩkũnyita na crime tiga civil tiga macira ma civil cira wa civil nĩtũkũrutana haha ithuĩ tũthiĩ igoti-inĩ cira wa crime gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũthitanga tiga Kenya borithi nĩ ũyũ ũguo cira civil wa crime gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũthitanga no nginya wanyitwo rĩ ũtwarwo borithi nigetha mũborithi rĩ athiĩ agũthitange akuneane kuri prosecutor niguo that is the process civil tari cira wa kundunya mugunda kana kiri to nginya ukorwo wina crime no tuthie direct land court no horo ucio tuthi tugacuvire na ku maundu ma succession to ti crime no ni mathia igoti-ini no ni ki gitumaga gutire private police Ligari citigotua milicia gitaru-ini kia Afrika itigotuika milicia ni gutuika milicia tondu na ithuĩ rĩ tutikire turagikura ndwiri kwari borithi uguo muno ni kwari borithi to begin with rĩ ciambĩrĩirie no tungata wa ma ati guku tungigakunyita ukiia we ni ukona icio ti borithi icio cietagwo vigilante group
twale nayo gwito ciana komerere ya riri ya gigithi etagwo uria chinkororo ale chinkororo ithu twale nayo hau haitu na ni andu backfire ile muno wala vigilante na haitu twahurwo ni mikora ithu duonire gwito ni kuria kianda njira cia kuingira na ni kuri cai muno ithu twahurwo ni mikora ri ndakwira ko twari no hoti wa kwambiriria kana ko ni handu tungihota kuhaya a private police iko ni kuri andu private tondu tanu unaona mungiuga mwake ithe haria hanyu hatita ugitogothi borithi ire mukuhiriirie ni iriku ya kiria ya mutarakwa ni wona kwanyu mungiuga mbu thigari cigikauma mutarakwa ciuke kwanyu ri ngai muhuritwo mukaiywo mugathira magigoka it is true no ni tuke na chief camp na hau rede ina hau bibilioni ile kona thigari igenda ndire ngari thigari cia zivore ciandikagirwo rithathi imwe mwaka warathukia ritho na riu mujinga wa hau hanyu hau hajivu wanyu ona no kondurathaga hapana akiri uria heirwo uma college ungiandikirwo rithathi hindi ya new year kumakamakanio guo urathukia iguru ingi no new year jiratiri juguna eshirawa okay it only looks funny right now ati mundu ni arahingurite patrol base na guku chiborbor ene gwaramita kwanja patrol base the feeling of people tana gukoni mago kwa nganga kuri hindi kuraiyitwo ng'ombe muno yona guku kiria ke hetagwo riri hetagwo ate kina ngofu muno ungithia hari aciari acio akina ngofu maraiyirwo ng'ombe ri umorie ri makwenda atia ri magiuga marekwo meyakire hare twagirite ng'ombe na hau hetagwo ate tahete hari ya magumu ni ukotonya hanini hau thini twakorire tukirwa atiriri in any case uguo tukuonetwo kwi muthenya ri tugicuthia ng'ombe ri tungiriga wega ni tugucinwo ni tuguo tungiriga twina u wa itura no turehire because of the menace yes andu acio ungimoria feeling yao njuguna mangikwira ni tukuruta resources citu twake borithi haha bara-ini no tondu tura suspect ni ng'ombe ihitukagirio ikiiyo true I don't see any mistake thirikari katiba itu ingitwitikiria andu manyitana mari community gukorwo kuri na private police base mwahota kwigurira ngari mwigurire tari murothi gwitia borithi hau hanyu mwirwo process ndumenye nginya wairimu waku no ukondeka musavu mugiambiriria ni ka musavu no ka musavu au ni twe maguru we mukuru juguna feeling ya mundu wothe wana iwe feeling yothe wa mundu wana iwe ri tamakano ende kwambiririe kaborithi hau no riu the problem is tutirikire na uhoti ucio gi katiba gutiri private guku Kenya it is true na no tuikaikare hitu gikagia no miaka iguka thirikari yambiririe guconsider kugia na private police ati inyue muri andu agitogothire ni muri borithi yanyu hau ina uigiririki otorio hetwo private school private hospital niki gitumaga wathie thibitari na nikuo nginya we at bigger risk ni uretikirio thie private na makaruta wira handini abotige urati ndogithikiriria rwimbo ruu tondu ndurirona kindu gia gugucanjamura urabatara makiria urenda kuigua mwago makiria urenda kuigua arata kumagicanjamuka urenda kuigua rwimbo rukuingire guinanire na ruo hamwe urenda kunyita rwimbo ruothe urenda o gucanjamuka makiria mung'aro niguo ugutuaga mu Kenya wina Pepsi ya guoko-ini gutire nyota utanginyotora mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa vietashapiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta
au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na besha ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma besha o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene, nĩ iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Wani na kĩrĩa Rohwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa Thinashara hwainĩ. Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩriko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtigirwo na kĩmako thutha wa gũkora bunda 6 iria ciraiyĩtwo ithĩnjĩtwo na matigari magateo mũgũnda-inĩ wa mũcere. Na kũringana na munini wa cibu wa itũra rĩa Mahiga-inĩ Samuel Nyaga, bunda ici irairwo hwaĩ mũciĩ kwa Eliud Muthigani na mũrũwe Bernard Mũriũki ekwĩrwaya marathokagirie rũgiri rwa kanitha nĩguo mahote gũtabania ũici ũyũ. Na munini wa cibu rĩu augĩte ũthuthuria nĩ wambĩtie nĩguo kũmenya ũrĩa ũkoretwo agĩtabania ciĩko icio cia ũici. Wajeta wa Eliud Muthigani Mũriũki na gwakwa nĩ gũkirwo thaa 9 mahingũrĩra bunda matua kanitha ya Ebenezer hau nĩo tũriganĩtie nayo mairutĩra hau. Bunda ici twacoka gũkora ithĩnjĩirwo haĩka-inĩ. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria mũno tondũ niĩ ndĩaga bunda na mwana ũndĩ mũciarĩte na bunda icio arĩa bunda ici aracoka ningĩ arakinya mũndũ mũgima aragũra bunda ciake. Mambia gwĩka ũtuĩria kũrĩa igĩko ciumĩte igathiĩ mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo makũrĩithĩnjio na haha kĩanda gĩa kanitha wa Ebenezer ha Kĩriko. Na kenjuge ũgitĩri nĩ ũkoretwo wĩna thĩna mũnene mũno tondũ bunda nĩ ikoretwo ikĩiywo. Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria na kwaga kwa mũkando arĩa marutaga wĩra mocarĩ-inĩ. Mũrĩtio mamahe gĩtĩo ta aruti wĩra arĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ. Na ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ aruti a wĩra mocarĩ-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ wa gũtambũra andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuĩte. Nĩ Peter Mwangi ũrĩ na ici. Ona gũtuĩka ũyũ ti mũthĩ ũĩkaine nĩ andũ aingĩ, mũingĩ ũrathingatwo kũhĩmbĩria na gũtĩa andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuĩte. Magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ, aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu maugĩte wĩra ũyũ no ta mawĩra marĩa mangĩ thibitarĩ-inĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Jennifer Wambui wa Kamau. Ndutaga wĩra mocarĩ ĩno ya Nyahururu County Referral Hospital nĩyo Jenuru. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtambũra andũ arĩa marutaga mawĩra mocarĩ. The last responders nĩ andũ arĩa maheaga gĩtĩo na magatũma mĩĩrĩ iheke gĩtĩo rĩrĩa ĩragĩrwo nĩ endwa ao. Hamarĩtwa njĩtagwo Lilian Wanja Derito. Ndutaga wĩra wa mocarĩ ya mortician. Nĩ ũndũ mindset ũrĩa wa decide nĩ ũkũruta nĩguo gũthiaga, ũrĩa wera hakiri ciaku nĩ cigwĩka nĩguo cigwĩka. So ndigwĩciria nĩ harĩ difference ĩni na tũkĩrutaga wĩra ta andũ arĩa angĩ in a very normal state. Tuonyesha watu tuko professionals Mũndũ ũka haha rĩ ndibatiĩ kũmwĩra atĩ tingire na kũu athio nĩ andũ together for any benefit but tuona encourage. Mũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno Jennifer Wambui marĩ na angĩ nĩ mateanĩirie guoya ũrĩa andũ makoragwo naguo wĩgiĩ aruti a wĩra mocarĩ-inĩ. Morĩtie mũingĩ kwaga kũmamũka. Koraga na kũu matũũra-inĩ andũ maigua rutaga wĩra mocarĩ nĩ makoragwo na guoya nawe na matiendaga kũ-associate nawe mũno. Ingĩenda kwĩra andũ na kũnja arĩa metigĩrĩte andũ arĩa marutaga wĩra mocarĩ that wĩra wa mocarĩ no ta mawĩra marĩa mangĩ, na wĩra ũyũ nĩ tũrĩ ngoro ya gũkũnyitĩrĩra
andũ arĩa mara mon. The last responders twageria kuga atiriri ithu ni ithu tukorwo turi andu aria mwisho gwĩtĩka wito inaitwa wito ni ithu tukorwo turi a mwisho gwĩtĩka na tugakorwo twi ready muno ku serve the society na andu aria matigitwo ni andu ao. No kwĩtĩkia no ni ti wĩra mũritũ no ni wĩtĩkia ndũkoe mũritũ mũno no wakwĩtĩkia rĩrĩ ndũkoe mũritũ no nginya wĩtĩkie nĩgetha wĩra ũcio ũkorwo wĩ sawa. Wĩra wao mũnene nĩ kwamũkĩra mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuĩte na kũmĩharĩrĩria rĩrĩa ĩrathiĩ gũthikwo na kũheo gĩtĩo kĩa mũthia. Ngiriboti Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri-inĩ maugĩte ũtonga wa bũrũri no ũhote kwĩyũkĩrĩria. Ĩndĩ ataaramu ya rungu rwa ngwatanĩro ya Economic Society of Kenya maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra aigithia mangĩthondekerwo rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. Ani Ngigĩ wa Nyamũ atũtirihĩre na ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya ataaramu a maũndũ megiĩ ũkũria wa bũrũri Danston Oluodi augĩte harĩ na mweke wa kũmbanĩra na gũkĩria ũtonga wa bũrũri kuma harĩa wagwĩrĩire, akiuga ũũ gũkinyanĩra angĩkorwo igithia na onjoria nĩ mekũheo rĩera rĩega rĩa kuonjoreria gũkũ bũrũri-inĩ. Our economy faces complex challenges, but these challenges are also present opportunities for innovation and transformation. We have seen how government's commitment to fiscal discipline and policy reforms has started yielding positive outcomes. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ataaramu matanyihĩire 500 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, Oluodi augĩte ngwatanĩro cia kambuni kĩũmbe, andũ kĩũmbe na thirikari nĩcio maramũrĩka mũno nĩguo gũkĩria ũtonga wa bũrũri. The government's focus on economic diversification, infrastructure development and human capital investment has laid a solid foundation for future growth. Rũhonge rwa African Economic Research Consortium kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ waruo Victor Murinda rwĩranĩire ũnyitanĩri na ataaramu aya na makĩria gũtigĩrĩra kwĩna mawatho marateithia bũrũri kwandandũka. The time is now, and how is the African Union performing in terms of the African Free Intercontinental Area? How come that China has a policy on every African country, a separate policy, but no single African country, even the African Union, has a policy on China? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Tuge showa. Tago Fantas Kirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo Tago Joki aliye Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Nimagarĩte juguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Gorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma mera-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya no wamũkĩrĩte ciringi bilioni 250 thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku kuma na wendia wa macani kilo milioni 598. Mbeca icio ciongererekete na ciringi milioni 570 kuma mwaka wa 2023 kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya cai bũrũri-inĩ ya Kenya Tea Board niwe Willy Mutai. Harĩ mbeca icio ciringi bilioni 215 nĩ cai
cai uria wendetio nja wa bururi, ciringi bilioni 18 ni cia cai uria wendetio guku bururi-ini, nacio ciringi bilioni 18 ni cia thogora ya cai. Last year 2024 we did 215 billion from the export which was coming to 181.69 plus 18 billion from the local sales, and there is also what we call the committed teas which was all, and it was coming to around 18 billion, total to 215 billion. Mutai ni acokete gakora na wira uria atumia makoretwo makiruta ruhonge-ini rwa cai thiini wa matiga mothe bururi-ini. In terms of production is we did 598 million kilos up again from 570. This also give us a strength, and we know those people who are harvesting, and majority are women, and we also should thank our mothers and our sisters and everyone who is a lady in this country. They have really made us proud as a country in terms of production. So I know in each and every 834 129 farms, all of them there must be a woman. Gorono ya wonjoria na thirikari nene kuhitukira ministry ya thathaiti ni iritio kunyitirira sako guku bururi-ini amu nicio ikoretwo ikihura njeki arimi anini hamwe na wonjoria nginya makarugama. Ni ritana ria mwikari giti wa kiama kia ahuri biacara Naomi Kagone hamwe na wonjoria na arimi aria makoragwo mehokete SACCOs. Mwandiki witu Victor Kenothia niwe wina riboti ino. Ni Naomi Kagone mwikari giti wa kiama kia ahuri biacara kaunti-ini ya Murang'a agitaririo ria thathaiti ikoretwo igiteithia arimi na wonjoria nini gwikuria. Thiini wa kiama kiu gitu tukoragwo na amemba amwe mateithikire muno kana ahuria biacara mateithitio muno ni SACCO. Tukona ati makiingira thiini wa kiama kiu matirari na uhoro wa financial literacy, matiramenyete wega muno uhoro wa entrepreneurship kana uhoro uria wa kuruta biacara na njira iria yagirire. No na juga na SACCO kana makoretwo me thiini wa SACCO ni makoretwo magithoma mauta macio, na tukona biacara ciao cigithie na mbere na njira iria yagirire. Amwe aria mateithitio ni thathaiti ici maugite marihi ma njohera matikoragwo iguru. Niĩ njĩtagwo Kĩnuthia wa Mũturi. SACCO nĩ ndeithĩtie tondũ nĩ thiaga ngoya tũbeca tũnini hau ngatwara mũgũnda na ngona maciaro. No ndauga nĩ gũkũngĩrĩra rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ wĩtio mataitũ. No SACCO rĩ ũgĩkorwo wĩ mũmemba mũrũmu rĩ nĩ ũteithĩkaga. Njĩtagwo Michael Kamau wa Nyoike. Nĩ tuge SACCO nĩ ituĩkĩte cia gũtũteithia tondũ ũndũ wa mbere maheanaga na njoherera ĩtarĩ nene. Ũndũ wa kerĩ nĩ harĩa mũrĩmi ũrĩa mũnini angĩhota gũteng'era na one kĩndũ na gĩtuĩke gĩa kũmũteithia. Koguo SACCO nĩ ituĩkĩte ya gũtũteithia. Ukiri uguo thirikari nene kuhitukira ministry ya thathaiti ni uritio gutigagirira thathaiti ciothe iri no rugamiriri mwega. Koguo no nyende kuria thirikari itikire kunyitirira SACCOs na makiria horo wa leadership na governance ya SACCOs na internal controls, nigetha internal controls ikorwo strong tondu ringi mathina maria makoretwo thiini wa SACCOs ni uhoro wa fraud, uhoro wa weak internal control systems na competition kuma commercial banks. Koguo no twende kuria thirikari inyitirire SACCOs tondu SACCO niyo financial institution iria kuhiriirie mundu uria munini muno haria thi. Metha-ini ya ngorono ya wonjoria kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na macini moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Haiya Shiko, uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa. Muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithia makiria. Ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno, no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru, na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya, na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene. Ningi ri nie ni nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi.
Mam, weko. Ndigo koriko kama mi. Kae mothe wakinya tene atia. Ndoka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarekia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhunu. Itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga na mwana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamukire na gugeithie child psychology na child psychologist ũrĩa nake nĩ Joseph Dr. Maina Njoroge na Joseph Rodriguez gatho nĩ ũtondũ wa gwĩtĩkĩra gũka studio citũ. Thank you. Nĩ tondũ rũhonge rũrũ rwa child psychology nĩ rũkoragwo rũtekĩrĩirwo mũno na andũ matimenyaga ciana nĩ igeragĩra stress. Tũrarorire ũhoro wĩgiĩ loss and grief. Ũmũthĩ reke tũrore ũhoro wĩgiĩ overcoming loss and grief. Nĩ atĩa ciana citũ tũngĩhota gũcirehe tũmere nĩ kwahanĩka gĩkuũ nĩ kĩoneka. Either nĩ kana kanyu ga kweherera ũrĩa ũrakũroraga mũciari ona kana kaũndũ kana kĩndũ wona oro gĩa corona loss mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo wambui nĩ wega ciana icio citeithĩrĩrio na nĩgetha cihote gũthiĩ na mbere na maica mao. Njugaga kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩna bata makĩria rĩ nĩ mwana ũcio heo kanya ga kwĩitũra. Kwĩitũra gwĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ona maũndũ marĩa mothe mwana akoragwo akĩgerera ta nĩ arekwo eitũrũre, arekwo arie maũndũ macio aragerera. Na njuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana aragerera maũndũ macio rĩ kũrĩra ndũkamũgirie kũrĩra. Kaingĩ kwanja hĩndĩ ĩrĩa mwana hena loss rĩ nyona andũ makĩra mũndũ tiga kũrĩra kĩarĩre. Kũrĩra nĩ kũhona. Hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ararĩra rĩ kaũndũ kau nĩ karauma thĩinĩ wake, nĩ arathiĩ na mbere kũhona. Alie mtoke. Arĩre maũndũ macio nĩ warĩra nĩ ũthiaga ũndũ ũcio umĩte thĩinĩ waku. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mbere na kũhingĩrĩria rĩ karĩthiaga hingo ciothe gagakũhe gatrigger ũkambia kũrĩra. Wathiĩ handũ hena mathiko ũkona mũndũ ũcio nĩ arwarire. No nĩ tondũ ndarĩ process loss iyo. Koguo ũndũ wa mbere wĩna bata makĩria nĩ mũndũ ũcio heo kanya ga kwĩitũrũra. Mwana ũcio heo kanya ga kwĩitũrũra. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mbũire nĩ mwana ũcio arekwo yũ ciũria. Ciũria ciũragio na nĩ mwana ũcio nĩ gũkũria ciũria. Karĩ ithuĩ kari baba itu ngirathire kari mami witu aciarire me hau ri tha ici tungigwa makiuria ciuria muga kira hi mutikarehe topic iyo ni akuhiriria na ni uramenya riu ni akuririkana maundu macio ni akwambiriria kugia na thina uguo tutikoragwo tugikore kwagirire acha tuko tugikore kwagirire na nikio gukoragwo kwina ringi counselors nigetha athi oria ciuria icio mwana ucio reke athi oria ciuria icio arenda kuria no wambuiga tungana mundu oria ciuria icio ri tugaciuria icio tukona anja ciuria tabataraga anja reke oria ciuria niki kario mami witu ngirakuire ni kari kitu tareka ciuria icio cikoragwo cinjega nigetha ciume no hĩndĩ wathi wacihingĩrĩria wĩyũragia wĩgoika na cithia ũgagĩthiĩ ga stage kwagĩrwo gakorwo wĩna marakara maingĩ rĩu ciuria icio reke mũndũ arekwo orie ciothe iria angĩkorwo nacio no ngĩkorwo kiuria kĩu angĩkorwo tie kũmũcokeria tondũ hau nĩho twĩkaga mahĩtia marĩa manene mũno no amwĩra aca ndũkamake Ngai nĩ ndarenda kuhucokirio kiuria arenda owe oarie undu ucio ume undu ucio ngiri heka undu kangi na njiraga mundu tiga kwira kwanja mwana ri tiga kumwira ni Ngai urendire mwana ucio menye ndirakwira atire wa boy mwana uyu ri no arakura na ringi mwana ucio ri ena miaka minini muno ni wamira ni Ngai urendire baba wanyu akirigwo Ngai uyu nake karakiririo baba ai riu koguo
mwana ũyũ rĩu nĩkĩo njugaga mũtware rĩu kwĩ mũtaaramu wa gũkinya hau tondũ rosi ĩno rĩ rĩu nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ aikinya hau rĩu andũ ahota kũmũteithĩrĩria gũkinyũkia meciria makinya marĩa magĩrĩire rĩu koguo mũteithĩrĩrie no njugaga atĩrĩrĩ he ciana kĩndũ kĩrĩa he bata mũno wa Wambui ta mĩa nĩ gũthaka no amĩa gũthaka nĩ gũkũhonagia ciana makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe ta thiĩ ũthake na mwana ũcio na nĩkĩo ũkoraga mwana ena hĩndĩ ena ga stress rĩ hĩndĩ aragerera loss rĩ ta mũtware handũ gũthaka thiĩ acuhe meciria mathiaga magĩkaga atĩ environment change of environment rĩmwe nĩ koragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena loss ĩna bata makĩria ĩgateithĩrĩria kũhona he ciana ingĩ ici nini njugaga atĩrĩrĩ ta ciethere kĩndũ ta modeling ũguo ta mũhe nĩgetha akahota gwĩka atĩ no karora kaingĩ nĩkĩ areka hĩndĩ ĩrĩa oya model ĩyo nĩ maũndũ marĩkũ areka hĩndĩ ĩrĩa amĩoya hĩndĩ ĩrĩa oya karamu rĩ nĩkĩ areka angĩona mbica ĩyo ũngĩenda kũmenya kwanja mũno kana mwana nĩ avakamĩte rĩ angĩigua kaũndũ kana one mbica ya mũndũ ũcio rĩngĩ weherete rĩ nĩkĩ ekaga nayo he mwana nginya karamu ambi kũmũthecanga ũkamenya mwana ũyũ ena marakara na kaũndũ gaka ndarĩ araka overcome na koguo hena bata makĩria mwana ũyũ ta mũrore nĩ harĩ na nĩgetha athiĩ na mbere na kũhona nĩguo yes na tũngĩonania Zidero he bata wa kũmwethera counselor nĩ akorwo na bata mũno nĩ atema itemi rĩnene mũno na nĩgetha mũteithĩrie kũhona tondũ ngiri atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ ndũrĩhota wĩ mũta mũciari na rĩngĩ nĩ mũndũ wa mawĩra marĩa wĩnamo kũu kansela rĩngĩ nĩ ingagĩra mũno na Wambui nĩ ngwenda gũtheria haha rĩngĩ andũ maigua ũhoro wa kansela mageciria mwana wako karĩ kũgũrũka agũrũkĩte mwana ti kũgũrũka mwana arathiĩ nĩgetha ateithĩrĩrio maũndũ maya overcome yes thank you so much na ngwĩciria nĩtũkinyĩte handũ mwĩthikĩrĩria witũ na mwĩroreri no witũ na nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ psychology makĩria tondũ nĩtũcokete kwĩherera ũhoro wa counseling ũhoro wa psychologist ũhoro wa psychiatrist no ma nĩ atĩ twĩragwo nĩ psychiatrist atĩ ithuothe tũrĩ arwaru no harĩa degree ya kũrwara ĩtakoragwo hainaine na ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana gũtuthũka kwa mũndũ atarĩ arakinya kwĩyaria nĩgetha ũmenye ũrĩa ahana koguo ona mũndũ ũcio gĩtiga gũtheka ona mwana we nĩ kũrera gũtirĩ manyo ĩho na ĩkorwo mwana waku nĩ wona hita rĩngĩ nĩ arabatara counselor tiga kũrora andũ arĩa angĩ mũtware ateithĩke nĩgetha agĩe na ũgima mwega wa meciria ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo njĩtagwo Wambui wa Mũturi na tuma na psychologist kana child psychologist ũgwĩtwo Dr. Joseph Maina Njoroge ũgĩe na mahinda mega na ũririkanage gũcokagiria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũtonga ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩgũrĩka ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rusi we mwena ũrĩkũ? Gai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Gai cia Karatu. Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani thengio Gatũrũme ka ũthiku thengio Gai. Thengio mwathani. Gai thengio Gai. Rusi. Yo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Gai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao gwakĩarie mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Rusi mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu tũtuaga macani ũrutaga wĩra wa gũtua macani na rĩu nĩ wahotana milioni 3 thengio kwĩ Ngai rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra na Ngai agĩkũrathime Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ na nĩ twakũnyita ũgeni gĩthaa gĩkĩ gĩa gatatũ
getabarĩra ya cũacũa hĩndĩ ciothe gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩingĩ gũtuĩka atĩ tũracũacũa twĩ hamwe na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũhoti witũ wa gũkwarĩria, ũhoti waku wa gũtwarĩria nĩ gatagatĩ ga tũmaũndũ tũrĩa tũkenagĩrĩra mũno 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 mũno, kana tiguo? Ndero ngũgeithia mũndũ gwĩtwo Mauro Manchester. Alright. Ana mũndũ gwĩtwo Mother Bobo Makomboki. Na Floziwe Irimu. Anasema kama utaenda kukula kuku. Flozi, yeah, pale Karanji. Si tunaweza panda hivyo leo? Anauliza kama unaweza enda kumanch kukure. Kama iko mimi naweza. Anasema usalimiwe. Na pia umesalimiwa na Miriam Wanyamakema. Anasema kusalimu. Mũndũ gwĩtwo Jora Mboro, Saimo K Karaoke. Onakena kujirite ngugeithie mena ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wakwa John Martin. Wacoka ageithio mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Mĩoro nĩ mũndũ gwĩtwo Champagne Conja, Bobby Braves, na mũndũ gwĩtwo Regan Kirago, Nico na mũndũ gwĩtagwo Mwangi wa Shosho, Tabi Karish, Mike Michael na Shiroshi Kagwatha, na mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga. Na nĩ gwĩtwo kũgeithia mũno nĩ mũndũ wĩtagwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Copenhagen. Kuna kũndũ kũmenya wega. Copenhagen nĩ Holland. No. Poland. No. Copenhagen. Copenhagen. Germany. No. Jamaica. Abana. Keguhe kigashwa. Kigashwa. Nidakuhe shafashi ciothe cia Nairobi. 1 million. Geithia rĩrĩ nĩ Wanjiru wa Karori. Copenhagen rĩ Kenya mbegũ kigashwa kĩngĩ. Cheborbor Police Patrol Base Private. Kigashwa kĩu mũndũ auga nĩ amũkĩra. Mũndũ auga atĩrĩrĩ ndikũgaca mũno no na ningĩ rĩ ũgakĩheanja one ũguo ndigũkĩgaca mũno no na ningĩ rĩ Copenhagen rĩ ĩrĩ Denmark nĩrĩo rĩkũraga one hũ etagwo Wanjiru wa Karori. Ndero ngũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Kiarie akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Virginia USA. Amesema kusalimu na pia umesalimiwa na Warosho Wanjiru Warosho anakuaga pale kunaitwa Kadara. Na pia umesalimiwa na Mark Adams Nyaga. Amesema nikusalimie. Nikusabahi. Kusabahi ni kusalimu. Kusabahi ni kusalimu mtu. Na Kamau wa Maspika anasema nikusalimie. Nasalimika sana. Ndiyo sasa 6 thinashara ina dakika 27. Undu ina dakika icio 27 ire mbeca ici cia muthikiriria. Na no nginya tuneane. Ni wega tumwitire. Rembesha maisha. Mbeca ciaku cia rembesha maisha ciringi 10,000 na nitukunengera andu eri titugayanie icio afana o mundu ari na ciake 10 uyu ungi nake 10 itikira kwamukira mbeca ici uguciamukira hau thimu-ini yaku nuona namba iyo yaku ya thimu hau niho ciringi 10,000 ukuigua ciarira tingring ona ni ukuigua thimu iyo ni yamukira ugithii gucirora uguo ucikore thiini 10,000 ciumite kwa rembesha maisha na nitugukena muno nginya tugikiaraniria nawe nigetha tukoni family yo twire ati kuna ni urikitie kwamukira mbeca ciaku riu kiria ithuĩ tubatairio muno nikio ni namba yaku ya thimu gutire handu hangi tungimiruta no tumirutire o kuria kwa rembesha maisha atia ukuoya thimu yaku nio igugutwara kuo na guthi haria ha M-Pesa uingire ha paybill ugure voucher ya ciringi 100 paybill number 525241 account number ugwikira kiugo inoro riu ona warikio guo umenye ithui githaa nikio giki no nginya tutigirire ni twagwitira 10,000 kuma kwa rembesha maisha. Yes, hawa tiro dutagaja thinashara hwaini na dakika 28 mbeca cia kuma kwa rembesha maisha nacio ni tugugwitira wiguo kenete muno ciringi 10,000 akigura voucher riu ambiriria kugura voucher ciaku ni tondu ni tugukwirite draw tugwika mbere ya thaa 1 hwaini. Na ndiyo kana hii unamenya ati maundu mothe mega maroneka kule kwa patapata.com. Thikiriria riu nguhe horo wigie patapata.com ani tondu kuore gwatira bonus ya nginyagia 200% awona waigirira rita riaku ria mbere o muthenya wa juma ikahura maita meri kiria waigirira rita ria mbere hari muthenya ucio kule kwa patapata.com. Ani wega tukwira ati kwina mweke waku wa kwihotanira wona arata kumeyandikithia ani tondu ni uraheo bonus
ya 100 hindi ciothe waingĩria mũrata waku thĩinĩ wa patapata.com kũhĩtũkĩra referral link ĩrĩa yaku ũgũkora thĩinĩ wa account yaku ya patapata.com. Gwa patapata.com kwĩna mĩthako ta casino, virtuals, ũndũmwe na crash. Ingĩra gwa patapata.com o rĩu ũthake wĩhotanĩre ũcokere o ũguo. Mũthako ũcio ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Patapata.com ĩtĩkĩrĩtio na gatelefone BCLB kũhĩtũkĩra license number 447. Patapata.com play, win, repeat. Rĩu thinacara ĩna nuthu mũthuri nĩguo ũndũ thinacara ĩna nuthu rĩ Cheborbor police base nĩ ya mũthuri nĩ police can patrol base nĩ patrol base exactly. Tukirora rĩ thirikari ya bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ koragwo nginya ĩhokeire mĩoyo itũ indo private. It is true. For example thibitari na facilities tupende tusipende facilities cia thibitari iria private rĩ ni superior gukira cia thirikari gukira cia county. Hindi ria ndagitari magoma rĩ magomaga a public. Tari ithe matiratindire afya center last week ithe matiarĩ hau naguo niki ni tondu services ni thuku andu marizotagira ku into private. Thirikari arwaru aria mari guku ri itangikihota kumahando iri iki ati na public hospitals go to public schools rora facilities cia thukuru iria public from ECD nathari ginya ugakinya university. Private ri ni itikiritio ni thirikari na ikaheo uigiririki wa guguthomithia kuma uri wanu uthie ginya university ukigeragerio o ku private ukagerio no gacoka ukona wira o public institution ni kana ginya gwa thirikari niki tondu ndwari ya private ni mahetwo uigiririki ni thirikari wanyita niguo rora kindu kingi giothe private keagwo uigiririki ni thirikari makaheo act makaheo code of ethics makerwo marirutaga wira atia arutwo aria mari guku ri ona thirikari ndingihota kumahando ni aingi muno arwaru ni aingi muno nikio urona magithie magaspiru magathi kuri private nao private makagirithia muheanire wao wa services. Atiriri thirikari ri ndiri na uhoti wa kwandika Kenya othe cha nikio ta guku kwa Inoro ri kuri private institution good ni corporate iri thiini wa thi ya private thirikari ri ndingihota guthomithia ciana ciothe cia Kenya arutwo magatwarwo thiini wa private schools. Thirikari ri ndiri na uhoti wa kurigita arwaru othe Kenya arwaru magathie private hospitals. Thirikari ri ndingihota guthondeka barabara ciothe cia Kenya ino ni kuri private roads barabara iria citemetwo igathondekwo na igaservicewo ni andu kiumbe magitanya kuhingia interest ciao na bara iriku very good na barabara icio thaici njuguna ri there is no problem bunge tondu niyo ihitukagia mawatho ingiikara thi itikirie private police stations atia ceceni cia andu kiumbe ceceni cia andu kiumbe kana cia community communal cia borithi auma kiganjo ri aga gupostwo ni thirikari just like in TSC tuthomagira ithuothe thukuru imwe na tuheagwo TSC number ni TSC na ndungithomithia ginya private uta accredited ni TSC no kayo TSC number. Correct. You must kana we private kana we public no ginya ogere through TSC ikuhe namba ya gu practice. True. Unaona ni thina uriku uyu ungigiria tuheo private police muthigari wa private no ni ahetwo rutha rwa guguthitanga igoti-ini na uira uria aronire thaici tunginyita muici haha ri nigetha uke urute uira uria uronire ri no nginya uthie through borithi. Correct. Wanyita muici ucio ndari handu hangi angirariririo no anyitirwo ni borithi atwarwo guku kuiyagwo ng'ombe njuguna ri ikorwo ni kuri private police mangikunyita magutware igoti-ini maguprosecute na makuohithie mu borithi private tondu ahetwo uigiririki ucio ni thirikari na makavetwo wega ko ni private institutions tarora hindi ria kwagia mwaki inyu mwetereire kirori kia mai gia kanjuri kirori gia private giko gikinyire tena kiambia kuhoria mwaki yukire tene to cikire kuo nyingi cia andu private atiriri mundu uyu ri taheana muhiano mwega wa atiriri
hĩndĩ ĩrĩa wĩna